Mwathani nitwagutia twagushokeria ngatho rucini rwa umuthi nituga wi mwega Ngai thiini wa ngoro citu wi mwega muthamaki. Thank you Baba ni tondu Mwathani tuhete kiheo kia muoyo muthamaki ugatuhe mihumu muthamaki nigetha tukugoce rucini rwa umuthi. Ni ndakuhoya Baba tukiambiria gukugoca Mwathani mahinda-inĩ maya Baba oroko hamwe na ithuĩ muthamaki ũrĩtha abarani hamwe na ithuĩ muthamaki ũrĩtha wamũkĩre ũgoci witũ Mwathani tũgĩkũgoca Ngai amũkĩre ũgoci wothe Baba witũ ũgoci wa gũkinyĩra wega waku Mwathani ũtũikũrũkĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya tũkĩcia ngatho. Amen. Hallelujah. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Ora tu Jesu wega. Hallelujah. Makofi ya juu jamani. Wapi makofi kwa Yesu. Irathimo
juu twende. Rukia Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Yesu jamani. Shangilia Yesu kwa makofi yetu. Wapi makofi Yesu?
Yesu. Haya, twende chini kwa chini, teremka chini. Wapi makofi Yesu? Shangilia Yesu kwa makofi.
Tokwedete gai wa gai shiore. Tokwedete gai wa gai shiore. Haye habari ya mokomaku. Tokwedete gai wa gai shiore. Tokwedete gai. Niwoturoga roshne ruamode. Gotirega yogi hona tawe baba. Tokwede. O abara yoga iwaga shove. Abara yoga yeshoroshne ruamode. Abara yoga iwaga. O abara yoga. Twagotea gai wagai shiode. Twagotea gai. Twagotea mwanami. Twakuabaria Jehova. Waweka iroshire uamode. Abaria kayesho roshire uamode. Baba yakayesho kuma koine yaku. Mwela kaine tukuadete. Mwela Jehova wewe mwega gai. Gotirega yogi hona tawe. Papa netwagothahia. Netwakwenyeria mwathani. Muthamaki wa utoraga twari utoraga. We utashajaga nimera mwathani. We niwe twathura guturira. We niwe twathura guthathia rushine rwa mothe. Ngoro citu nicinamite mbere yaku Ngai. Cigikuambararia. Turuga we mutheru mwathani. We mutheru Ngai. Ndukanoge guthathia Ngai rushine rwa mothe. Muthathia kuma kiumo kia ngoro yaku thainie. Muthathia kuma meciria maku. We tu Jehova we mutheru Ngai. We mutheru Ngai. Netwaguthathia Ngai. Netwakuambararia Jehova. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Tunakuinua Bwana wa mabwana. Gotirega yogi hona tawe. Ndogehana nina kindu onake. Igoro na thĩ nĩcikoĩ. We waragia indo ciothe mwana cia kũinamirĩra. Nĩ tondũ mũgambo waku nĩ ũrĩ hinya. We nĩtwagũthathaiya Ngai. Nĩtwagũthathaiya Jehova. Nĩtwagũthathaiya. Nĩtwagũthathaiya. Jesus Lord. Ana koro
Abararia ritwa ria Ngai uyu wi hamwe na ithui. Ngai uri utuhete mwaka wa 2024. Ngai uri uraturehire kinya thiko ya 40 yesterday. Atuigite kirima-ini giake tukigia kariko nake. Ngai uri utariganagirwo, Ngai uri utangihotwo, Ngai uri utangiuguko ni tondu arathima ni arathima, abararia ni abararia, na arikanira nawe ni muigi wa kiriko, we ti muru wa Adamu ahenanie. Ngai witu ni abararite ni atugirite. Jehova, we niwe twabararia ritwa-ini ria Jesu, we niwe uturutite January ugaturehe mwathani kinya mweri 11 umuthi wa February. Ngai wa kirikaniro neguo kogo akugutumite tutuikanie, ni tha ciaku ituhotithitie gutuikania, ni githithi giaku twarire nakio tugagituikania kinya ha tukinyite. Ritwa riaku mwathani rirogocwo, ritwa riaku Jehova Ngai rirwambarara. We uikarire giti gia tha, we utahotagwo, we ritwa riaku rikirite maritwa mothe. We niwe wari kuo, niwe uri kuo, ndugarurukaga Baba. Mwathani we Jehova, mwathani ndungigerekanio. You can never be confused with other idols and powers of darkness. We Ngai wa kigongona we makiria, we Ngai mutugi na munene, ritwa riaku rirogocwo. Araika ku iguru magikwambararia, ona ithui niwe turambararia. Ciombeia ire muoyo Ngai wakwa, na thuria 28 makigwa mbere-ini yaku na guguthathaia. Oro na ithui Jehova Ngai, we approach the throne of grace that we may find the mercy to help us in our times of need. My God and my Father, mwathani niwe tucuthiriirie, niwe twihokete, niwe twirigiriire, niwe twitikitie. Mwathani Ngai witu, kigongona giki ti kia mwiri na thakame. Mwathani ino ni kanitha Ngai wa kigongona, ino ni kanitha ya Jesu Kristo, na ithuothe anake na iritu, athuri na atumia tururukanite mbere ya Ngai witu nigetha tucamanie nawe Baba. We are beyond ourselves, we are beyond the figures of men and women. My God and my Father, we penetrate to
where you are by faith this morning. Letwa inirea Jesu, wende we muturathimi, wende we mutuigueritha, wende we twehokete thiko icio 40 nitugwitikitie baba ati undu wothe wa 2024 riu wi moko-ini maku twigie. Letwa inirea Jesu, my God and my Father, we adore, we lift your name on high. We declare, my God, your excellencies. Tondu wewe Ngai gutire noge na gutikagea wabararite iguru muno otekete iguru muno wakugocagwo wagukumagio ni Jehova Ngai uria wari kuo niwe uri kuo ne gutura tene na tene we ndugarurukaga na mahinda ndukuragio ni miaka Ngai wa kirikaniro. You cannot be overcome. If you are hungry, you would not tell any man. My God, my Redeemer, you never ask us for any help. You are sufficient by yourself. Monene waita ithetitho toiguereire ugatuhe kamwe kigagwitanio nawe mwathani twanyitanira na nyoni cia riera-ini twambararia ritwa ria mwathani twanyitanira na ciũngũyũ cia mai-ini twambararia ritwa ria mwathani twanyitanira na aria magocaga na makahoya na manaroho okuria guothe mari twiga kanitha wa Jesu on earth. Monene wa Israeli niwe twathathaia niwe twambararia niwe twatugiria niwe twatea niwe turoiga we Jehova niwe turoiga we muthamaki niwe turoiga we munene wa nene niwe turoiga ni wagiriire gutire noki na gutikagea ukiuhana tawe Jehova nitwagutea nitwagukumia baba wende we twagathiriria wende we twatea wende we twagosha munene waita. After 40 days we can only worship you, my God. After 40 days of prayer and fasting, oh God, receive our sacrifice. Ondo niwe Jehova turarikanagira nawe muthenya no tuko baba uratwarageria wewe Ngai wa kirikaniro munene waita ithe ndwagereire ithe ndwabararite ithe ndutugirite we mwihoko we kirigiriro wende we Ngai wende we ithe witu wende we hinya witu gutire noke na gutikagea ukiohana tawe mwathani ni twaguthathaia Jehova ni twagutia we mutheru Ngai ni wabararite ithe witu ni utugirite awa gutire noke na gutikagea Ngai uke wagukumio wakugathagwo wakugocagwo wagukumagio otiga we wabararite iguru muno utugirite iguru muno utekete iguru muno wende we Ngai witu na wende we hinya witu ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu ugoci-ni we turahe twibere-ini ya Ngai uyu mutheru uguo kirima-ini gia thiko 40 kuma ira. Rekei twetherie mbere-ini ya Jehova. Ngai witu ni athuire mehia no ni endete ehia tondu merira ni amatheragia na thakame ya Jesu. Riu apiriria kumbura mehia maku mpendwa undu uria wothe ugite ngoro yaku migwate undu uria uikirite meciria-ini maku ira mwathani my God I repent every kind of sin, any hindrance to this prayer, anything that can block the move of God in my marriage, anything that can block the move of God in my family. Kiria giothe kigiragia hote kuhoya munene wa Israeli mwishuka wa thamiri citu mwathani turekere Jehova rekera athuri aya mwathani turekera atumia rekera anake na iretu Jehova Ngai tuiguire tha baba turirikane tutirire githithi reke wega waku tuigane Jehova tutukie githithi giaku uthamaki waku ukehawa uthamaki waku ukehawa na utuiguirire tha ni tondu Jehova tutirire uriro ithue uteithio witu ndukiuma urio uteithio witu ndukiuma motho uteithio witu umaga kuri we mwathani ungigituthura tume kanu-ini gaku ri ungihogora uthio waku na kongere tukithie na kubaba we niwe mututeithia mwathani tuiguire tha. May the precious blood the blood of the lamb na ikatutakaze may it wash away reke mwathani ututherie ututhambie na thakame ya Jesu munene wa Israeli Ngai wa kirikaniro turopoie baba turekere ndaguthaitha Ngai wa matu-ini ndugatutuire na mehia maira na iyo no turekere baba thakame-ini ya Jesu tucerere mwathani nitukomathite Ngai nitutindikanite kirima-ini o tugicaria kuiguirwo tha o tugicaria gwitikirika
tugesharia kuririkano tugesharia hinya wa Ngai wega wa Ngai munene wa ita Ngai wa kirikaniro turirikane baba theria kanitha baba theria kigongona Mũrungu theria ndungata cia Ngai theria kanitha wa Jesu muhuro wa riũa na ũndũ wa thakame ya Jesu na ũndũ wa thakame ya Jesu munene wa Israeli turirikane ndagũkahĩra turirikane ndakũhoya mwathani twerira ũmĩhianano yothe twĩnayo twerira baba meciria mathũku twerira mwathani mĩario ya tũhũ twerira Ngai wakwa ciĩko cia nduma-inĩ munene wa Israeli forgive us almighty forgive us almighty forgive our children oh God my father as a father I repent the sins of my children retwainire ya Jesu my God the mothers are repenting even the sins of their sons and daughters forgive us my God forgive them almighty mwathani ndugetikire tukinyererwo ni itua kana ni marakara maku Jehova no turekere wega-ini waku Ngai thaine ciaku muthamaki turekere ndakuhoya turekere ndaguthaitha turekere ndagukahira turekere ndakurongoria turekere ndagwita munene wa Israeli Ngai wa kirikaniro ndugatuthore tume kanua-ini gaku Ngai ndukahugure uthio waku na kogi wage guturora mwathani ndaguthaitha matu maku matire njika igua ihoya ria wiriri maitho maku ni monaga tuonere Ngai wakwa mathina na moritu maria tungigera tutari nawe mwathani niwe tubataire tuiguirire tha tuiguirire tha tuiguirire tha tuiguirire tha ritwa-ini ria Jesu turirikane baba turopoie Ngai twiririkanite Mũrungu ritwa-ini ria Jesu na nigetha mahinya ma ngoma mahinya ma shaitani mahinya ma nduma matikae gutunina ona atia ritwa-ini ria Jesu tha ciaku nicio twahoya wega waku niguo twetia thiini wa ritwa ria Jesu forgive us almighty forgive us Redeemer have mercy on us have mercy on us have mercy on us matua maria tutuite ma orimo pride mweteo turekere Ngai selfishness turekere Ngai utiganiria wira waku turekere Ngai ona kwiriguo turekere Ngai miario ya tuhu turekere Ngai meciria gutongorio ni meciria maitu turekere Ngai my God and my Father my God and my Redeemer forgive us my God forgive us Redeemer that after 40 days we will not be the same my God after 40 days we will not mess ourselves after 40 days we can only rise from glory to more glory have mercy on us my God we are not failing in the year 2024 we are not failing my God and my Father I pray gutire mundu urashoka na thutha ritwa-ini ria Jesu my God I refuse to lose anyone of the assembly of voice of God I pray my God sin will not win anybody thiini wa ritwa ria Jesu na hoya Jehova wereithĩrie rũru rwaku wereithĩrie ng'ondu ciaku wereithĩrie kanitha waku ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu mehio mahote hinya wa mehio thire ritwa-ini ria Jesu tuyurwo ni roho wa Ngai tutongorio ni ma tukurwo ni ma tuturio ni ma ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu our God and our Father forgive us Jesus oh Lord after 40 days oh God mwathani twaguthaitha tutigakorwo no kirima-ini turabatire meciria maitu baba reke mathire riu tuyurwo ni meciria ma Ngai mwathani ututu uria wendaga no ti uria twiciragia Ngai I pray that we cannot confirm anything that is in error thiini wa ritwa ria Jesu gutikage mundu kwĩiguithia ecirie ni Ngai umuiguithĩtie my God ikiria kingitũma tutiganirie tuhoe na twicokerie mahoya mwathani uturekere nigetha ihoya riria twambatĩtie kĩrĩma-inĩ we niwe tu mũgambo waku gũtwarĩria gũtire confusion ya mũnabii mũkũrũ agĩtwĩra Ngai ũcio nĩ haroigire my God I pray Jehova we ũtũraga muoyo turekere tutiga confuswo thutha wa thikũ 40 Ngai tucoke tuhĩngĩcĩke munene wa Israeli na hoya gũtire mũthuri ũrahĩngĩcĩka gũtire mũtumia ũrahĩngĩcĩka gũtire mwanake ũrahĩngĩcĩka gũtire mũirĩtu ũrahĩngĩcĩka my God we give no room to falsehood thiini wa ritwa ria Jesu we give no room to the power of
the flesh and blood. My God, we give no room to the enemy, the devil. We give no room to human reason and philosophy. They need wale to alia Jesu. Mwathani ithuĩ tũgũtongorio nĩ roho na tũgwĩka maũndũ ma roho wa Ngai. Tũiguĩkĩire tha nĩ igũrũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. My God and my Father, mĩrigo itũ nĩwe wĩnayo. Tha ciaku no cio ũngĩtũkinyĩria. Ũtugi waku noguo ũngĩtũhe. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twĩrirĩirie. Athuri aya mokĩte mone Ngai. Anake aya mokĩte mone Ngai. Atumia aya mokĩte mone Ngai. Athuri aya mokĩte mone Ngai. Hoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nothing will hinder them from breaking through, from penetrating to the very presence of Jehovah, that they may pick their prosperity, they may pick their health, they may pick their joy, they may pick their families, they may pick their next level. They need wale to alia Jesu. Any sin that threatens to block our prayer, my God, I pray to a herelie mehia, to a herelie mehia, to a herelie mehia. They need wale to alia Jesu. To hewega waku, to hedha ciaku baba, to kinyerio tugi waku. In the name of Jesus, in the name of Jesus, monene waita. thikå icio 40 na nä tå må hoete nä tå mwä tä kä tie na no tuonete Ngai wa pendo tå ngä gakinya haha nä hinya wa Ngai no hoti wake. Reke itue mweke å twä Ngai nä thengio nä gå tå iga kä rä ma-inä thikå 40 ti oro ũguo wa pendo. Må ndå anageria thikå 2 gå karema, må ndå anageria må thenya ũmwe gå karema. Ithuĩ tå kä te thikå 40 nä tondå igå rå nä kå rä Ngai å rä a tå caragia no å rä a twä tä kä tie å rä a tå mathaga. Ngai wa kä rä kanä being available for us. Munene wa Israeli gå tå tegera matå maku Ngai, tå kå rehere mä rigo, tå kå rehere mathĩna, tå kå rehere baba makaya na maithori maitũ. Munene wa ita tuoka gå kwä ra nä thengio kuma mweri 2 Ngai Januari muthenya wa Israeli kinya mweri 10 February å thikagä rä ria kamwathani rĩtana ritũ Jehova tå cåthagä rä ria na maitho maku å tambũrũkagia guoko gwaku baba å gatå kuä ra mä tå rä re å gatwä tarathime baba o må thenya Ngai wakwa nä twakwä ra nä thengio baba. Thengio nä makaya ma må thuri wä
nyũmba ĩno ũiguĩte. Thengio nĩ metana ma mũtumia wĩ nyũmba ĩno ũiguĩte. Thengio nĩ mahoya ma mwanake na mũirĩtu wa nyũmba ĩno Ngai witũ ũiguĩte. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndungata cia Ngai nyũmba-inĩ ĩno nĩ igwĩtĩte ũgagĩtũthikĩrĩria, nĩ igwĩtĩte Ngai wakwa ũgatũrora ona ritho rĩa tha. My God and my Father, I lead them now to come and register thanksgiving, to come and say we are thankful. Tondũ Jehova nĩ ũgwĩka, Mwathani nĩ wĩkĩte na nĩ ũreka. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Our God and our Father, receive our gratitude, O God, from our families. Receive our thanksgiving, Almighty. From our faith, receive our thanksgiving, O Lord. From our health, receive our thanksgiving, O God. From our finances, receive our thanksgiving, O God. From our vision, receive our thanksgiving, O God. Thank you, negwekera tumia. Thank you, negwekera duri. Thank you, negwekera nakena iretu. My God, we worship you today. We declare that our prayer is as good as answered. My Father, my God, on your throne, we give you praise, we give you worship, we give you honor. Toroiga newe wekete, newe otorikeire ciama, ogatoma tuhoe kĩrĩma-inĩ mũthenya na ũtukũ. Nĩ tha ciaku Mwathani, ũtweroheria hinya wa kũhoya wega waku Ngai, ũgatũigana. Githĩ ti guoko gwaku, githĩ ti guoko gwaku Baba, ũnene wa Israeli. Tumefunga na imefungwa mbinguni, tumeachilia na imeachiliwa mbinguni. My God and my Redeemer, we bless your holy name for the doors you have opened, for the ways you are making, for your hand at work. My God and my Redeemer, newe wonekete, newe weonaneti, newe oreteidia, newe oregocidia. Tondu wewe Jehova, tondu wewe kĩrĩgĩrĩro, we niwe mũtũhonokia, we niwe mũtũiguĩria. Baba niwe mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, na niwe watwĩtire, niwe wĩna ithuĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jehovah is Jireh, he shall supply. Tondu we nĩ mwĩhokeku. We thank you, my God, for the victories we secured. We thank you, Almighty, for the visions we captured. We bless you, Almighty, for the revelations that we have received for year 2024. Thank you for the grace. Thank you for the mercy. Thank you for the breakthrough. Thank you for the prosperity. Thank you for the health. Thank you for the power to advance to unlimited. Oh my God, unlimited performance, unlimited performance, unlimited performance is our portion from the mountain of God, from the mountain of God. In the name of Jesus, our families, we will never be the same again. Our marriage, we will never be the same again. Our ministry, we will never be the same again. Our businesses, we will never be the same again. Our tomorrow is better than today, and today is better than yesterday. Kwa maana unlimited performance, unlimited performance from the hand of the Lord, from the hand of the Lord. Munene wa Israeli, ithuĩ tũtirahotwo, ithuĩ tũtirarĩra, ithuĩ tũtiratorio, ithuĩ tũtiracoka thutha, ithuĩ tũtiroima. We refuse to quit, we refuse to quit, we refuse to quit in the mighty name of the Lord. My God and my Father, in the name of Jesus, amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra kwambarara, tondũ nĩwe ũratũrathima, tondũ nĩwe ũratũiguĩra tha, nĩwe ũratũkinyĩria ũtugi waku, nĩ guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ, nĩ tha ciaku Baba. Thengiũ nĩ gũtũitĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha ikarage na ithuĩ. Ngai, my God, atũhotithagie kũhoya. My Father, nĩtwagũcokeria ngatho. Oh my God, after 40 days, Mwathani thutha wa thikũ 40, Jesu witũ kĩrĩa wahandire nĩ kanitha na ndũrĩ wagwa. Mũnene wa Israeli, Musa ambata kĩrĩma-inĩ, amũkĩrire maathani kuma kanua-inĩ gaku Ngai. Mũnene wa Israeli, Elija ambata kĩrĩma-inĩ, mũnene wa ita no kũhotana. My God, ona ithuĩ thutha wa kĩrĩma gĩkĩ, hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai, tha cia Ngai, thayũ wa Ngai, guoko kwa Ngai, irathimo cia Ngai, ũtugi wa Jehova nĩcio cikuoneka, nĩcio iratwarana na ithuĩ. Aganga nĩ megũthira, arogi mathire, mathabahu ma mathire. Ngai wa kĩrĩkanĩro, hinya wa mwĩrĩ na thakame ũhotwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kĩgongona gĩkĩ, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũrute wĩra Baba. Anoint
Jesu ngai wa kerekanero retwa-inĩ rĩa Jesu. Men will be saved, women will be saved, young people will be saved. My God, my Father, maũndũ manene nĩtũramacũthĩrĩria rĩu, nĩtũretĩkia Ngai nĩũreka, tondũ nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ, hinya witũ, ona kĩrĩgĩrĩro gitũ. Our God and our Father. Mwathani nĩwe twacokeria ngatho, na nĩwe tũrakenio nĩwe kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Ngai, tondũ mĩrigo itũ nĩũkuĩte, mĩtangĩko itũ na ruo rwitũ. You carry our pains, oh God. We refuse to help you, for you don't need our help. My God, we release it to you, Lord. Let the burdens roll off our shoulders, oh God. The questions of why and how and when, they remain with you, oh God. All we know is to pray. Mwathani niwe tũgĩũkĩte tũkahoya. Thikũ mĩrongo ĩna, I have no clue of where we are going. But my God, I thank you that I'm not alone. I trust you, oh God, that your presence. Mwathani niwe twĩna ithuĩ niwe wĩnani. Na no tũgũgĩthiĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani, ngatho citũ niwe twahe. Na nĩtũkenetio niwe. Nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria ona gũtũigua na gũtuona Mũrungu mwene tha. Rĩrĩa Ngai enda kũrathima andũ ake, njĩra ciake nĩcio ihũthĩkaga. Na rĩmwe nĩtuonaga njĩra citũ ta cingĩhoteka, ta cingĩtũtwara, ta cingĩtũkinyia. No Ngai nĩendaga gũtũtharũria nĩgetha atwake mwaka ũngĩ. Ngai no ende kũruta wĩra naniĩ, na ende kũruta wĩra nawe. But in the version we are in, we may not contain God. Na Ngai nĩendaga andũ makũrĩtwo magakwo. Jeremia twĩraga atĩ mũmbi wa nyũngũ ombũraga akĩũmbaga, akamomora rĩũmba rĩrĩa agaka kĩrĩa gĩothe kinya the best version ya kĩndũ kĩrĩa arenda. Na nĩngwenda tũhoe Ngai atĩ nĩegũtwaka mwako mwerũ, atĩ Ngai ekũruta wĩra. Tũraria ũhoro wa Ngai atũhete revelation ya unlimited performance. Unlimited, it is very rare to be contained in the limited.
uguo Ngai no kinya atwakure nigetha ukuwe nduri makagia ndu kamera tini ni Ngai. Praise God. Ati Ngai ni arionekaga na maandiko thiini wa Aroma 12 muhari ucio wa 2 agikorwo hari kindu kiumbite mundu kiria kiumbaga mundu gitagwo meciria ma mundu, the mindset. Na mundu mwarada thima muno murutani aroiga ati tubatie kuhuthagira 5% cia mahinda maitu tugicora uria turenda gwika, no 95% tugicenjio mwiciririe witu. 95% of your time must be on mindset. You must be unset, you must be reset in your thinking. Tondu kuria tuimire gwatwirire maundu maikarago guthiago kungiaga gucenjio ri tutingihota gutungatira Ngai. Ndira tuhoe the mindset. Kuria andu kinya mokaga kanitha-ini ugakora ni undu wa gukorwo tumite group-ini cia family, group-ini cia besha, group-ini cia itura, woka ureciria uria kanitha ungigwikira handu horia ungika kanitha-ini. Mundu agoka na mindset onoka iwa mundu aroimire kanitha ati ndathire kuono ati ni ariganire ri na rigiko ati nganie keirwo na nie gwakwa gwekikona mutiokire. Mundu walk away from church. That is being so petty. Ukeherera Ngai uria mwene indo ciothe na maundu mothe ni undu wa mwiciriria ati nyingiraga group ya aratari ya mateithagia. Riria ni ndatonyire sako-ini ni ndoi ndathie kuigithia nigetha mbia ciakwa ngacokerio ngombe maita matatu. Riria twathia na family gathering ni kuri policy twikagira ati waga gukeno tutigoka gwaku. Riria ndi thiini wa fellowship ya tungatiri kwi mitaratara no tuoka kigongona-ini kia Ngai. Maundu macio makwa ma family, maundu macio makwa ma sako, maundu macio makwa ma fellowship iria ingi mabatie kwehera. Nie njukaga kuona Ngai, nie njukaga kanitha-ini for a sole purpose, meet with my God. Praise the name of the Lord. Wona twakorwo mwaka ucio tondu Ngai ni arenda gututirinira guku bara, atutirinire guku nigetha tutue the version. Uguo ri handu hakorwo bara ya kuone Ngai ri we orona Ngai arenda guku disconnect na andu nigetha umwihoke tondu andu ni limitation yaku nigetha akuhe unlimited. No we orona atiriri aya ni mamenire matinjaragiria aya matiekaga ukono matie Ngai egukurehagira andu acio agutrain bara. Praise the name of the Lord. Ngai ekwenda gukuruta resilience, perseverance, endurance, but yourself you want to come with your mindset. Tekanithote danaga, tekanithote kanaga atia. Wow. Wawikirire policy, wawfagire Ngai atia. Ngai doi. Ngai agikurehe niyo ya gutwara gatagati-ini kariko. You must allow yourself to be made and remade by God. Nigetha woimiro guo thukinya ngoma cia kuona ikambia kurania kawoka hinda ritu ritari ikinyu tondu itingi study bara yaku uyurite Ngai, because you are representative and an ambassador of Jesus. Jesus no longer walks here, we are the one who carry him and walk around. People must be scared at our presence because we mean that God. But you find that in a church nita gathering ya uteithio, nita gathering ya maundu maingi, uguo mundu ekuka undu kaiga no ni kinya pastor ye iguage guoya kuga undu nigetha ndakae gugukinya ume kana ugie na thina. That is now it will be my gospel trying to keep you, but you don't come to see me. Praise the name of the Lord. We want to pray Ngai atwakure nigetha this unlimited umenye tumete from greater achievements turoka kofito in the unlimited performance that cannot be contained in the limited version. Praise the name of the Lord. Kurafatarania mundu muhihinye wega, mundu raria ta Paul koigarurai mwire wako ihurite irema ni bara huritwo ni ruo jiguite ugwe igirira guoko yutikasi ugo no gukira tondu Paul ni unlimited to the things of heaven. Aoka mbere ya Ngai ndari na maundu mangi. Jesu akiaria niwe woigire ati uthamaki wakwa abai moma the no thigua guo maya mangi ni njui ni murenda. I want them to you. Pagans go after them. Praise God. Andu athe matengere
matengagirira irio, matengagirira nguo, matengagirira nyua, matengagirira utonga. No inyue thayo thamaki no thingu. Maya mangi ni ngumuhe. Praise the name of the Lord. Na the voice of God ndegatuika dini, as long as we are the ministers here. Ino ndegatuika dini, ndegatuika kiundu kiria kiana tuma andu mamene kanitha kana marue kanitha-ini. Ino irikoragwo i kanitha ya Ngai. When you come, you meet with God. Praise God. Woko gacamania na Ngai, wahura ngeti ire ugathi kugiana na thi. No we kanitha-ini na we thiini wa Kristo ugakorwo we version ine ya Ngai. Twakorwo ihoya riu ria kuhoya Ngai, jakura ujake mwako mweru. Praise the name of the Lord. Taroria Paul atwirite thiini wa Romans 12 verse 2. Renda uhoi hoya riu that I will stand out. I will be the version that God shall use. I will never mention again what the church can do for me. I will do for my Lord. Praise the name of the Lord. Paul aroiga atiriri, tigagai gwika maundu maria mekagwo ni andu athi. Rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu. Nigetha muhotage kumenya wendi wake, niguo muhotage gukurana maundu maria mega, maria mamukenagia na makinyaniru. Praise God. Tigai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi. Rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu, nigetha muhotage kumenya wendi wake, the will of God, na muhotage gukurana, discerning, nigetha mumenyage maundu maria mega. Ni kuri maundu monekaga ta mega, no ni kuri maundu mega mendaga ritwa riu gukurana, discerning the good from the good. Ukamenya uyu niguo wega wa Ngai, maria mamukenagia na makinyaniru. Ndugithie mbere-ini ya Ngai wire Mwathani, mwiciririe wakwa ugarure riu, jakura uria ndiciragia baba. Mwathani njenjia kuri maundu maria nyonaga tari mo. Riu Mwathani uni fashion afresh. I am for the unlimited performance. I am for the unlimited performance. Ngai witu ndanarumirira uria ndiciragia nginyite o haha tu. Riu Mwathani ndirenda ashami my God to a higher rank in the name of the Lord. Ngai wakirikaniro Paulo ne tomuthomaga yomothe Ngai witu kungithomo kinyanjui yomothe kungimenyekana ndungata ya Jehova iria twaranaga na Mwathani. I pray for this man, my God, that my Father, you are transforming their mind. You are transforming their mind to fit and to suit, my God, the fashion of heaven, that we will carry the unlimited performance, the unlimited performance. The worshippers, I pray, they will be transformed, my God, as they worship. They will worship unlimitedly. They need wale to Jesus. I pray for the ushers. Munene wa Israeli ni uramashenjia mweshiririe wao leto inere ya Jesu. Da hoira hospitality team, da hoira media and the sound department, da hoira the protocol, da hoira the leaders, the leadership of Voice of God, the teaching team of Sunday School. My God, I pray for the ambience. I pray for the, oh God, every team, every member of the body of Christ, the entire church of Voice of God. Ati Mwathani mweshiririe witu ni urashenjia kanitha-ine Ngai wakirikaniro tukete tuone we Ngai wakwa. Arwaru moka Jehova matire samanagia na kwihananio kuhonania ni uri mari mahonagia because you are the healer. Atheni moka Ngai wakwa, they will be meeting with the one who can change their status to prosperity. They need wale to ria Jesu andu maregetwo, all the rejected moka Ngai wakirikaniro, the rejection will go away leto inere ya Jesu andu maroete bara magatihagio uri mohagira goko baba. They need wale to ria Jesu menyororo ya goma aria manyitetwo migwate. You shall be breaking all those powers in the name of the Lord. Mwathani da hoera ndungata ici ati kuria maroimete kuria utunganetio gatoruta gutiri uroka na meciria macio gutiri ureciria horo wa tende ya tene. Riu Ngai wakwa, we are all compliant, we are all cooperating, my God, with the Spirit in the year 2024. My God, we are 2024 theme compliant, unlimited, my God, performance in the year 2024. They knew what it was. Jesus, family shitu, we plug them into unlimited performance. Hey, finances shitu, we plug them, my God, into unlimited performance. Munene wa Israeli, ogima wito wa mwere idwe totigashario honio korea ganga idwe totigathie kwarogi Ngai wakirikaniro totigathie koruterwo magogona ma unduire ati nigetha kiria gituthumbura kimenyekane. We are, my God, compliant to you. They need
wale tualia Yesu. Unlimited performance Jehova. Ni urara thimando wa kubaba. Atheni ni urama kura mwakosho wa meshiria mao. Na ni uratu wakamwakolo mwakoge wa meshiria mangai. Theni wale tualia Yesu. Mwathani ni dahoya. Alia mahubetu wa guo ya kenyararo. Marute guo yo kai. Marute guo yo baba. Mahube guo ge ya geteo. Guo ge ya kirathimo. Theni wale tualia Yesu. Kai wa matuine. Adomana rutero magokona. Makahoithio kaige. Magetekia kaige. Makore mwakoshio. My God. Makore mwakoshio. Oithia miakweo. Momora. Kereo tahadire kemunye. Kereo tahadire kemunye. Gai wakere kanero. We are ready for a newer version. We are ready for a better passion. In the year 2024. After the 40 days. We perceive. We are persuaded. We are convinced that unlimited performance is our portion. Is our word. In the year 2024. Ahoria biashara. In the name of Jesus. Unlimited performance. Unlimited performance. Oh, Messie ito baba. Iko shito na shia na shito. Gai wakere kanero. Unlimited performance. Onene wa Israeli. Geto togorie. Getu magarerie jena ine shia kubaba. My God and my Father. Unlimited performance. Unlimited performance. Tuakore mwakoshio kai. Ate negeda tuaria. Negeda tueka. Negeda tueshiria. Onene wa Israeli. Tubakorwo tuaketwo. Mwathani we niwe Ngai witũ mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova. Mwathani ĩno ti ndini ona gũkũ ti kĩgomano kĩa andũ, nĩ nyũmba ya Ngai mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩa maregire gwakwo mwaka ũcio Ngai, Jesu atonya hekalu Jerusalem wa marutũrũrire othe tondũ mindset ciao ciarĩ cia tunyani ona ici. Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya ũngĩtonya nyũmba teno, Ngai wakwa no gũtũharĩrio tũrathime, nĩ tondũ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkĩte gũcaria Mwathani. Niĩ na niĩ ndeithia nĩgetha anointing yaku Ngai ndĩkanakerũrio, ndĩkanakerũrĩre wara-inĩ kana ũndũ-inĩ ũngĩ. Jehova na guoya kana thĩna kana kwĩũria no wĩ nani, maũndũ mau Ngai wakwa niwe wĩ na ithuĩ na niwe wĩ nani, niwe wĩ na kĩgongona gĩkĩ baba, na niwe ũratũtwara Mwathani ũguũro-inĩ wa ũrĩa watũheire na ũrĩa waririe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani rathima ndungata ciaku, tũkinyĩrie wega waku Jehova na ũtũrathime tondũ wĩ Ngai. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũkũhoera wĩ wa mũico rĩtwa-inĩ rĩa Jesu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Angĩkorwo ndingĩũria gwĩkĩrwo atĩa nyũmba-inĩ ya Ngai, batie gũkĩũria batie gwĩka atĩa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ingĩkorwo ndiroka ũndeithie, batie gũkorwo ngĩũka gũgũteithia. Nyũmba ya Ngai nĩ ya gũtungatwo, ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ wa gũtungatwo. Waiters wait, drivers drive, servants serve. Ithuĩ twĩ ndungata twĩ ngombo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkuorifaĩte o tiga gũkorwo twĩ ngombo cia Mwathani. We come to church to serve, period. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũrehaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ũguo noguo batie kũũrio kiuma gwaku. Why am I going there? To serve. Praise the name of the Lord. Tũkaga gũtungata. Kũrĩ mũndũ ũmwe warũgamire na kinyono mũthĩ atũrage general, etagwo General Joshua. Etwo nĩ Ngai. He knew he is a military. He knew he is to lead in battlefront. Na Joshua arũgamire hĩndĩ ĩmwe makinya Isiraeli, akĩrora Isiraeli akiona kwĩna itherũ rĩa ũtungata, akĩmeta thĩ akĩmaikaria thĩ, akĩmera ciugo ici. Joshua 24 and verse 15. Amerire atĩrĩrĩ Joshua, no nĩguo arĩ na ithe witũ ingĩenda tũigue tondũ tũima haha after 40 days umenye twĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma, rĩu nĩ kũringa thabarĩ nĩ gũthiĩ. Joshua amerire o akĩmera, angĩkorwo mũtikwenda kũmũtungatagĩra rĩ, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Menyai kana mũrĩtungatagĩra ngai iria maithe manyu mathathayagia kũrĩa Mesopotamia, kana mũrĩtungatagĩra ngai cia Amori arĩa bũrũri wao mũratũra. No rĩrĩ, hakwa mwene na nyũmba yakwa rĩ, tũrĩtungatagĩra Mwathani. Praise God. Joshua marora akĩmera, niĩ hakwa, ararĩria andũ atongoretie mĩaka mĩingĩ kuma werũ-inĩ kinya Isiraeli,
ama ikaria thia kimera kungikinya gutungata Ngai kuri inyuĩ nĩ gwatũhũ. Rĩu thurai ũmũthĩ kana ngai iria mwari nacio kũrĩa Egypt maithe manyu mamwĩrĩte. Na gũkũ tũrĩ twahũrire thũ cia gũkũ Ngai agĩtũhe mũgũnda ũyũ. Ngai iria mahoyaga cia Amori. Mwako nĩ mũkwenda gũcinamĩrĩra, harĩ ũndũ ngwenda mũmenye niĩ na nyũmba yakwa. Njiguithĩkĩte piũ nĩ Ngai atĩ tũrĩtungatagĩra Ngai ona andũ othe matungata Amori kana Mesopotamia. That was Joshua. Itua rĩrĩa Joshua tuire nĩ itua rĩrĩa rĩabatara gũtuo nĩ kanitha wa ũmũthĩ gũtungata Ngai. Ũtekũrora ũrĩo kana ũmotho. Joshua igire ũndũ ũmwe na nĩ arĩ na andũ aingĩ mũno right hand men and women a wĩra ũcio, but he never quoted them. He cited only his wife and children. Akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungata Ngai. The rest will feel the heat and maybe come around the fire. Praise God. Ihoya rĩrĩ korwo twarĩ hoya ũmũthĩ. Niki gĩagĩtũmaga Joshua a prosper na niki gĩgĩtũma Ngai ende tũtungate. Ndiũ kana nĩ wona Jesu ndokire gũtungatwo. Tarora thĩinĩ wa Matthew 10, thĩinĩ wa Mark 10:45. I had not given you that scripture. No nyende tũmĩrore thĩinĩ wa Mark 10:45. Jesu we mwenyewe nĩ aregire gũkaheo nĩ mũndũ maĩ. Nĩ aregire gũkainamirwo akiuga niĩ ndiokĩte nĩgetha ndungatwo. Niĩ ndokĩte kinya nĩgetha muoyo kinya muoyo ndĩmone. Praise the name of the Lord. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, amuona ke mũrũ wa mũndũ ndokire gũtungatĩrwo. Okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũra andũ aingĩ. He gave even his life. Amwe itorumagwo tu nĩ mũndũ ũmwe kana ũkaga kwarĩrio nĩ mũndũ ũmwe, ũkarorwo ũru nĩ mũndũ ũmwe, ũgakũra, ũgathiĩ kũraihu, ũkehera ũtungata-inĩ, maũndũ maku ũkamambararia gũkĩra wĩra wa ũgaikara ũguo. Mwaka wa 2024 tũrahoya Ngai twĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa thikũ 40 nĩgetha twĩre Jesu okire akiuga niĩ ndiokire gũtungatwo, ndokire kinya kũruta muoyo wakwa as a ransom. That is the word there, as a ransom. A ransom is an amount you pay on behalf of somebody. Tiwe wehĩtie no ũkamũrĩhĩra. A ransom. Akiuga mũrũ wa mũndũ ndokire. Na ndĩmwĩre andũ a Ngai kĩrĩa gĩgũtũma tũrathimwo ma nĩ gũtungata Ngai. Praise God. Kĩrĩa gĩgatũma pastor ige ena andũ arathime nĩ ũndũ wa gũtungata. No hoe, no ndĩhinge, no ndĩmũrute kiugo, no ũngĩaga gũtungata Ngai, ũngĩaga kũhanda ndũkagetha. Ona ũngĩthiĩ agricultural training cigana atĩa and you refuse to step into your shamba and prepare and plant, you will never reap anything. Praise God. Irandĩko rĩa mũico rĩa ũtungata rĩa tũkũrora tũhoe nĩ rĩu rĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 15:58. Tondũ twĩ thĩinĩ wa magũrũ ma kĩrĩma kuma 40 days ira nĩgetha twĩre Mwathani tũgĩthiĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ tiga gũtungatĩra Ngai. Thutha ũyũ ũrĩ ũragia ambience mũrenda twĩke atĩa? Athuri mũrenda twĩke atĩa? Mũtongoria ũkoria rĩ ũtongoragia tũkinyĩte ha gĩkundi-inĩ gitũ ũrĩ hĩa tondũ Jesu oigire ndiokire ndokire gũtungata na ndute muoyo na nĩ arutire. Praise the name of the Lord. Our master teacher is there. The cross is still there as a witness. Maandĩko maroiga 1 Corinthians 15:58. Kuoguo ariũ na arĩ a ithe witũ, o inyuĩ nyendete mũno, ikaragai mũmĩrĩirie na mũtekwenyenyeka. Rutagai wĩra wa Mwathani hĩndĩ ciothe. Ũndũ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe mũrutaga thĩinĩ wa Mwathani wĩ wa tũhũ. Praise the name of the Lord. Kĩitũrũgame na magũrũ maitũ tuwe moko maitũ na igũrũ tũthiĩ mbere ya Ngai. Wĩyũrie we wĩndungata mũthemba ũrĩkũ. Ambĩrĩria kwaria na Ngai waku ũmwĩre Jehova gũtungata until I stand out. Gũtungata kinya andũ marigagwo kandĩhagwo. Gũtungata kinya andũ marigagwo ta ndamũrirwo. Gũtungata kinya andũ moragie kaĩ ndĩrendithĩrĩria. My God and my Father, Jesus, you never came to be served. You came to serve, and so you set a standard of service for us. Mũnene wa Israeli hoera thuri ati megũtungata Ngai wakwa. Mũnene wa Israeli marathimĩte atumia nĩ ndamahoera mekwĩheana ũtungata-inĩ Ngai kinya Jehova ũmarathime. Anake na airĩtu na ciana mũnene wa Israeli megũtungata Ngai, mekũruta indo ciao nĩ ũndũ wa Ngai, mekuoneka nĩ ũndũ wa Ngai, mekwĩheana nĩ ũndũ wa Ngai. Nao matigathĩna, nao matikarwara, nao matigakua, nao matikahotwo tondũ oiga gũtirĩ wĩra wa tũhũ. Mũndũ aruta
mataganyitanite na Ngai monene wa Israeli. I pray in the name of the Lord that our life slogan in the year 2024, unlimited performance, my God, we shall be defined by unlimited service, unlimited ministry, my God. Crusade iria cigweko, evangelism iria cigweko, ni orareizia andu mekwenda gutungata maruta indo ciao, onao mathie mahunjie mahenerio. They shall serve the Lord. Ngai wa kirikaniro amwe mekoiga mioyo yao hatari-ini ta Joshua. Macoke matangathe ni na nyumba yakwa tugutungatira Ngai monene wa Israeli. As long as I can do it, I will do it. Guoneka morning glory because I can be there. Guoneka gwataniro tondu no hote. Guoneka Bible study ini tondu no hote. Guoneka na mwathani evangelism ini tondu no hote. Guoneka na intercessory teams ini tondu no hote. Gukesha tondu no hote. As long as I can do it, my God, I shall serve you. I shall serve you. I refuse the mentality of asking what I can get. I will focus on the Lord, the master of the servant. Monene wa Israeli, totire goko Ngai tuteithanie, totire goko baba twekanire maundu, twe goko tutungate Ngai, twe goko ni undu wa muoyo abai mo mathe othamaki no thiku wake. All other things, my God, you shall meet them. I pray, my Redeemer, ate gotiri no more break away, gotiri no more athie kuria nafia madhara, gotiri no more ima kiugo-ini giki agathie guturura ate ni tondu ni aturetwo ni ngoro. I pray over your people. I pray as a shepherd, oh God, with the pain of a shepherd, that I'm not losing any member of the flock. Oh my God, on petty grounds, I pray in the name of the Lord. Monene wa Israeli, ithuothe twendungata, ithuothe tukuruta wira wa Ngai, nawe Jehova turathime. Ngai wa Joshua ndwaconorire Joshua, Ngai wa Paulo ndwaconorire Paulo. Jesu Kristo watungatire no gitugura nikio kanitha uri homothi. We will not disappoint you. At the voice of God, we are not disappointing you, our Father. After 40 days, my God, go before us. Thini wale twaria Jesu, amokerai thenya ria nyuri otungati, amokerai maguta ma gutungatira Ngai, toria itho iria imohora gotungata-ini, hotai kinyorori kiria kinyororagio tungata. Thini wale twaria Jesu, receive your anointing to serve the Lord. Receive your anointing to lead, the anointing to give, the anointing to sing, the anointing to be merciful, the anointing for faith, the anointing to attend church services, the anointing to be where the Lord calls you. You shall answer yes, because you shall be serving the Lord in the year 2024. Mwathani ni turahoya ate Jehova Ngai otirio nomo wa ndungata ciaku okwirira gutungata tondu Ngai witu ni uraturathima, Ngai witu ni uratwika wega na ni uratukinyeria tha ciaku baba. Mwathani ni twaguthaitha tondu uri haga ndungata otungata gatagati-ini karia urariha 2024 meguko kwa voice of God. Ndungata cia mahoya, ndungata cia utongoria, ndungata cia guiguanira tha, ndungata cia kwirutira, ndungata cia kwihotha, ndungata cia gwitikia Ngai. Mwathani itura riri ritu rigarure ni undu wa ndungata irio rarathimira guku Ngai. Wacaria itonga irio kuhuthira ni undu wa itura tarire menye kwi Ngai. Itonga icio cie guku Ngai. Unlimited performance of prosperity will be found here, my God. Ogethura togorio na itura tariri, whether political opportunities kana kukuge kwa administration, atogoria cio meguku magitungata marehwo na itecie njega ritwa-ini ria Jesu Kristo. My God and my Father, ogetandungata na ngombo irio kwihokera ona motungata manene gukira kigongona giki, reke Mwathani ndungata icio cikorwo guku gatagati-ini kaya matungataga, maitiririe roho wa utungati, roho wa gwiterera Ngai ona gwitikia Ngai. Our God and our Father, tutue ndungata, tugie na kiuria gia kuria ingitungata atia gukira uria ni ndana tungatwo kana uria manjikire. Mwathani, turn around our mindset and reset us, oh God, to the default of heaven. Letwa-ini ria Jesu. Nederire gokoinera oinagero atiagai nederire gokoinera
tuwe moko maitu na iguru turie ngai kiuria kiu ngoro-ini citu Mwathani ni tureririo guo ta ndungata uria yambararagia maitho mayo kuri mumiathi Mwathani mwaka mugima thiko-ini 40 urohingiria Ira Mwathani mabataro makwa mothe niwe nengerete kirima-ini kiu na ri mwaka-ini wa 2024 riu githie nani na ndukareke ngarure urio kana umotho itaiguite mugambo waku Ngai Mwathani kiria giothe ki njira-ini ya 2024 ndathimira ariria ciana ciaku ciere inywe ciana ciakwa muri arathime mutigathie urio kana umotho murite njira muratongorio ni Ngai ariria afya yaku we nduri wa gukoma thibitari ariria mwiri waku we nduri wa kuoja we nduri wa guthiko Mwathani Ngai wakwa nitwerathira kuma kirima-ini mwaka wa 2024 we remain the candidates for the unlimited performance aria uhoro wa wira waku we murathime we nduri wa kuheagwo mitu we niwe uri heanaga we nduri wa gwikirwo harambe niwe uritagwo we guest we nduri wa guthina we nduri wa kuninwo ni indo iria cininaga utonga miaki iria cinaga indo cia mundu mashira maria matahithagia mundu indo ciake mathire maria matumaga mundu agie na depression era Mwathani Jehova I am not losing anything any of my prosperity somebody pray mutumia waku darorira muthuri waku darorira gutire kindu gitanitio nawe kirorira Jehova na ithuĩ ta voice of God twatangatha mwaka wa 2024 mathiko tutire namo maoporezi tutire namo munene wa Israeli harambe cia thibitari tutire Ngai wa kirikaniro ithuĩ turi na maundu makwa murotonga kwa mura mici kwa mura mawira kuhingura mawira meru Ngai wa kirikaniro I pray ni urarathima andu aya na njira nene baba no rio diagonize to na mirimu mweko-ini ukwina uira wate ni ndirahonire cancer ndirahona asthma ndirahona blood pressure ndirahona whatever it is retwa-ini ria Jesu munene wa Israeli mabataro maria mambarario ni ndungata ciaku tukiuma kirima-ini gia 40 days we now take the compass direction for the year and we know our destination is unlimited performance retwa-ini ria Jesu riu thabari citu ni ndathime biashara citu ni ndathime family citu ni ndathime witikio witu ni murathime riu ithuĩ turi a gutura muoyo rwimbo rwa thina rutire rurimi-ini rwitu tutirahotwo ithuĩ turambata tukoimira ithuĩ turambĩrĩria tukarikia receive the victory of the Lord in the year 2024 receive your favor from the hand of the Lord maundu mothe makwagĩrĩre wega wa Ngai ũgũkinyĩre wĩra-inĩ ũrathimwo rĩtwa rĩaku rĩcenjie makinya maku nĩ marathime moko maku nĩ marathime meciria maku nĩ marathime we are blessed beyond any measure rĩtwa-inĩ rĩa Jesu
na leo mwathani nitwaneana mwaka wa 2024 kuri we twamukirite kuma moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twamukira mwaka uyu kuma guoko-ini gwaku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ta uria maguta maya maranyururuka ndahoya mabataro maya marandikitwo ni andu aku Ngai ati riu ti mabataro ringi ni maoira morio kumekira mabataro maya twakimaneana kuri we riu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Roho Mutheru na Ngai Muru wake twahoya ona twetikia. In Jesus name we pray. Hallelujah. Ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikaga guku thi o toria wikaga ku iguru tuheo muthi irio cia gutuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithu tora matwihagia na ndugatirwe mageru-ini no gutunogonokagia uruini ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene. Amen. Amen. Lekei tu appreciate Ngai. Karibu Pastor Lea in Jesus name. Amen. Lekei tu appreciate our pastor. Thank you for reading us. Lekei tu appreciate the worshipers. God bless you so much. Lekei tu ma appreciate magiikarathi. Ngai witu amurathime ni tondu wa kurutaniria kwanyu kurungama mathaa mau mothe. Ngai witu ni onaga and ribai iria twirutanagiria muno thiini wa Ngai ti yatu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukingeithigwo ni tondu wa Ngai. Bwana asifiwe. Tori ucio ngi ni ukire kwa Ngai. Ndugathiĩ gutereta ucio ni ukire kwa Ngai. Uraigua atia? Mwire Ngai ucio ukire kuona ucemanie nake. Ni mwire Ngai ucio ukire kuona ucemanie nake. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni njega, Kristo ni andeithĩtie na akanyenda na ngamugoca ni tondu wa kunjiguĩra tha na kundue mwaruru rwake. Na Ngai witu aromurathima muno ni tondu wa guka thiini wa nyumba-ini yake na uria wothe mundu erirĩirie gwikirwo ni Mwathani okete guku. Ngai witu amure na muhingire ni tondu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Our online viewers, karibuni sana, tugithie na mbere na Ngai witu aromurathima ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui. Muthenya wa muthi tugukorwo tugitongorio ni Ezras na kuguo Mr. Nyaga sa ungire haha uguo ihenya nigetha ututwa. Keitu appreciate Mr. Nyaga agioka gututongoria. Karibu sana tutongorie. Amen, amen. Bwana asifiwe kanisa. Sauti iko rada, iko sawa. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi, wachungaji wetu. Thank you so much. Ni undu wako heka nyagaka. Kagosha Mwathani ona kuruga mbere yanyu andu a Ngai. The church is full na bado tunazidi kupanuka because we are in the presence of God. Amen. Ni undu wageni those of us who have joined us recently na mundu ngiko riganirwo ni ritwa riakwa jitagwo Nyaga Daniel, and more to that I'm born again. Ngenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia. I told God the moment that I'll be given the opportunity anytime that I'm standing in front of the people of God, dikariganwo ni kumera atiriri God sustains. Amen. Ni ndahonokire ndi mwanake mwithi, and sometimes ni ndeyuragia ciuria, and maybe there are people who are young here I would like to encourage. Ni undu wa background yakwa nilikuwa nashindwa mtu young, how can you get born again and sustain the salvation? Ni ndeyuragia kiuria kiu, but God to me he has done it. Amen. Niliokoka more than 14 years ago. I was just reflecting upon that. Now hata before niokoke sikuwa nimepata mrembo. Sikuwa nimepata mrembo, I think that was the major issue in my heart. Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa inanisumbua, nashindwa ukiokoka utaweza kukatia mtu kweli? Young people, unaweza jiuliza hiyo swali ndio uragio nani? Lakini nikakuja kujua hata kwa Mungu kuna mbothi. Todo thaici ndina mutumia na ndina ciana. Amen. Yeah, so I thank God for that. Hiyo ni kwa wanarika nimewa encourage. Amen. Kule atumia. You know today is Ezra's day, eh? So kanyaga kamutugatiri, I'll use it well. Kule atumia. Haya, atumia nao ri kule andu muhikite na mutire na athuri yanyu. Guku kanitha. That's what I mean, eh? Like muthe ika kanitha maybe ni andu are matarerwa. Naka kutojielewa mimi. Ya athuri ya maikarite guku tunajielewa. Amen. So jukumu iko kubwa sana, and two things that God put in my heart when I was reflecting upon who is a man in God. Maundu meri
Ngai arekirire ngoro-inĩ yakwa. Wa mbere nĩ ati a man is a blesser. Amen. When you read the book of Genesis chapter 19:49 and I think 39 as well, ni ukuigua ati Abraham alibless watu wake, familia yake. So when you read again about Isaac, Isaac is an old man na anataka kubless the family, the sons ambao ni Esau and Jacob. Lakini Rebecca ari nyina wa ciana icio cieri. No ni tuwe rugano rũu wega. If I can just paraphrase, ilikuwa hivi: Rebecca ni aigua ati muthe ni arenda kurathima mũriũ. No mũriũ ũcio ararathima ũrĩ, as far as she is concerned, sio favorite wake. Question yenye nilijiuliza, kwani Rebecca hangebariki atumia? Athuri ni tutuhetwo by God the power to bless. Na muthe ayoko ndaroka kanithari atokumarathima ri arirathimaga ciana ciaku naki. Ni nini hiyo iko ndani yake yenye atawa bless? Because we know blessing of God is not confined upon the material things that we can see. Isaac had goats, he had cows, he had camels and the rest. Lakini tunajua Esau and Jacob matiarwagira indo ile ali nacio. They were fighting for the words of their mouth. In fact, after the blessing ya Isaac imekuja kwa Jacob, when Esau came back, niyo liliye atiriri, kwani hauna blessing nyingine? Because it was confined upon the tongue. So maneno yenye mzee analeta kwa mtoto, hiyo ndio kitu muhimu sana. Leo mzee wako in the order of priority, tumetoka kwa mlima ndio tumeomba for the 40 days, but uko na jukumu kubwa sana. Kuwa na order ya maombi. Mzee niwe number 1. If that man doesn't come to this house of God, ujue ya kwamba even when it comes to the blessing of the children, because hata mimi wanabariki watoto wangu wakienda kulala, wakiamka and the rest, uelewe ni kwamba anawanyima baraka na mundu tari na kirathimo. I would love to tell you, in this life vile tunaijua, all of us have tasted life. Of course, for you to be seated here, may taste vizuri. We need the blessings of God. That is number 1. A man is a blesser. Number 2, mutugatire kehujie. Number 2, a man is the pillar. Tuinaga tokoiga athuri na ituge. So I was trying to imagine how many pillars we have in church today. You look at the men we are here. Ukweli hii nyumba imesimamishwa na pillars. Amen. Nyumba inaroga metio na pillars. So ni kumaanisha, if the more we have many men in church, even the conviction of any other I would like to say gender, like wamama and watoto, any other, kama kuna wazee kwa hii kanisa, ujue kwamba kanitho ni ukorogama. Even society, you read the book of Matthew, ukisikia Yesu alipokuwa ana feed the 5,000 people, kiuga gati kwa wale athuri 5,000 atumia na ciana matari. The question yenye niliuliza, kwa nini hao wazee ndio walihesabika? Kwa sababu nafikiri walikuwa few. So ruji swarora ona Bartholomew na arutu acio angi ama hewira wa gutara atumia they may leave that place usiku, sindio? So alihesabu tu wazee. We need those pillars here. Call the men, let them come to church. Amen. Ni muthenya wa athuri othe roga mai. Tafadhali kama wewe ni mzee na uikarite hakuhi na mundu hana muthuri, let me define a man. Acha ni define mzee hapa tondu kuri me youth iregete kuhikania guku. So muthuri o wothe, either wewe ni unakujanga hapa ni toria ni arugama. Rugamia muthuri we hakuhi nawe tafadhali. Tumahure irohe just to encourage them. Thank you very much. Jose Timothy, sorry. Nidramuona. Okay, take the action of faith and come here. Let's appreciate the men as they come here. Tuwapigieni makofi. Athuri othe okai na tondu umuthe ndikirirwo ni ndi haha ni kumabanga umuthe ayiko wi muraihu raini ya thutha mundu igana tanie size ino yakwa thiini wa height, tafadhali tukuja hapa mbele. Buru wi haha, reke ndi mabange ona muthuri ucio gikonyo muico kuria kona Martin goge guku muico gitau wi thutha. I just need 2 lines here, just 2 lines ndio tuweze nini. Karibieni hapa madhabahu tafadhali, reke ndi mabange mutungatiri umuthi. I have the privilege of having the mic. Uguo ni ndiraria muno gukira andu aria angi. Riu nani ne ngugietha handu haria ngwiceta tondu niguo Ngai ekwenda. So twina rwimbo andu a Ngai tuya kugoca mwathani na Sam, I'll hand over the privilege to you. Karibu. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Jikai yegu andu a Ngai muri arathime ndimuria mwina thayo. Amen. Kajuria the pastor Lea, karibuni sana. Amen. Kopona ithuĩ thuri tuna thayo ithuothe niguo kio twi haha. Amen. Tugutogore ni Mr. Ngoge rwimbo na juri mukurathimo ni Ngai. Karibu sana brother.
Muthuri mwega ani uri amuhonoki. Muthuri mwega ani uri amuhonoki. Muthuri mwega ani uri amuhonoki. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Muthuri mwega ani uri amuhonoki. Muthuri mwega ani uri amuhonoki. Muthuri mwega ani uri amuhonoki. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Ni mwanake mwega ni uri amuhonoki. Mwanake mwega ni uri amuhonoki. Mwanake mwega ni uri amuhonoki. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Ni muiritu mwega ni uri amuhonoku. Ni uri amuhonoku. Muiritu mwega ni uri amuhonoku. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Ni hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Ni hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tondu angigakua ni agathamaka ringi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Turenda kuga mwathani atwakanirie tawa mwaka uyu wothe. Reke twakanirie tawa Pastor Lea. Ni tondu nduma nĩ nene. Hallelujah. Ĩrĩa yumaga andũ a Ngai thutha. Reke twakanirie tawa. Mwathani wakwa njakaniria tawa. Nyonetwo thutha nĩ nduma nene. Mbere ciruru iana mahiga. Ũrĩa thũ ciakwa inyetereire. Ndĩnakuoya ũrekie mũraika. Gĩkinya kũu ngore makomete. Ngoro-inĩ yakwa ndangĩoru gũtirĩ ũcamba. Ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Ndagĩte guoya nĩ kũmenya wega. Nĩnũmĩrĩire njambe rũrũme. Ona magĩũka
Praise the Lord. Ndaigua andu eri atatu mathio maharia maigua maihuririrwo muno. Bwana asifiwe wazee wenzangu. Praise God. You are very blessed and you look very powerful mwithini wa Mwathani. Rekei tuture kuo. Mothio maya mena andu a Ngai ni mothio ma magegania muno. Na Mwathani athina mbere gutwikira hinya gutuhitha gwake na guturathima. Na Ngai ni egutuhe the unlimited performance cia mwaka uyu tondu mwithini wa witikio uyu wati twa commit Proverbs 16:3 commit whatever you do to the Lord and he will establish your plans. Ngai niwe ugutuma makinya maria mothe turakinya makie na maciaro na umithio family-ini, biashara-ini cia kambuni kana cia wendia-ini na kugura kana cia services kuria guothe Ngai atuigite. Ngai arathime wira wa moko maitu na mihuko itu ndikana ikare tari na mbeca. Ingiaria Gikuyu gia thiini ni ndukanage king'otore, ndukanage kindu ndukanage kindu tondu Ngai ni muheani na mwahoya Ngai akamuhe na ningiona micine itu Ngai atuhe thayo na wega wa Ngai na Ngai no mwihokeku. Praise God. Na inyo atumia mugituhe thayo kana tiguo ndito wega thuri kuhoya gathayo ndui thayo ni kuheo heanaguo ini kana tiguo timwitirie. Okay, ndiramenyithio ni programa on behalf ya thuri ati tondu yo ramaririria mutuhe thayo tu. Praise God. Twirire inakuoya guoko ni mugutuhe thayo. Thayo wina goro muno no na tumoko turia tuoyo ni tunini no riu Ngai ni egututeithia na ithuĩ ni tukumwenda na tumuhe thayo. Praise God. Nigetha pastor ya tugeithia tukaga gutukanirwo wina thayo riu tugacokia twina thayo. Praise the Lord. Tondu turi arathime na Ngai ni mwega. Kei tuturie maru mbere ya Ngai na ithuĩ kanitha tuwe moko maitu na iguru turathimithia thuria ya Ngai ahithite gwake twamukire kirathimo. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thank you ni undu wa kuhitha thuria ya unene-ini waku na kumetara thime thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Ngai ni gutuhonia ugatwehereria nyota ya maundu maria matukoraga na ugaturathima na kirathimo giaku Jehova. Riu Mwathani ndoria thiini wa ritwa ria Jesu urathime athuria ya Ngai. Mwathani utuhe gikindirio thiini wa micii, gikindirio mawira-ini, gikindirio nyumba-ini yaku. Mwathani tukareke tugucio ni maundu ma the pressure na maundu maria maturigishagiria nigetha matweherie unene-ini wa Kristo. Rathima athuria na gutunyotokia gwaku, gutuhoneria gwaku na gutuhitha gwaku Ngai. Na matharau ma thina maria matumaga muthuri ende gwikondu na ndangihota agetio office na ndari nayo. Mwathani akenda thibitari no ndari no hoti ucio. Mwathani twehererie thina uyu. Thahabu na fedha githitiwe Ngai mwene cio itikira guturathima na gututheremia. Mwaka uyu wa unlimited performance ndugetikire muthuri ono mwarire kana muthuri ono morwo ni hinya kana muthuri ono mwe Ngai arore enyarare ni tondu Ngai ni ugutwehereria thina na ni uguturathima. Athuri aya ni athomu, athuri aya mekio mahe mawira matware kuria magiriire na uigue ihoya riao ritwa-ini ria Jesu Kristo. Twikigongona-ini the highest place we can ever go on earth. Mwathani twahoya utuigue wikigongona-ini kia matu-ini wamukire igongona ria athuri na ihoya riri ona maria manahoya. Mwathani twirathimire na kwa voice of God muthuri ndakanoime guku atuhuhe. Aya ni ndungata na ni arigisherie mena ruoro rwa Ngai. Aya megutura githima-ini kia mai me muoyo na ona mugate wa muoyo. Rathima thuria ya Ngai na rucio rwao rutuike uira uria Ngai ekaga. Kimeke wega ringi na Mwathani ndukaneke turwo ni hinya. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya Ngai wa thuri utuigue. Amen. Mwathani amurathime na amwike wega. Mahorera irohe magaikara thi. Apigieni makofi hadi waketi. Thegio ya thuri ni gwathika ona ni undu wa gutungata Ngai na rwimbo ruru ruma rwega muno. So church, we appreciate so much ni undu wa gutuhe kinyagia matu manyu. And the last thing I'll do ni ngugite de muthuri onanie. So I'm privileged today to have my wife in the house and I would request asimame and wave to the church. That is Mrs. Nyaga. Yeah. And by the grace of God, we've been blessed with 3 sons. Na tunashukuru Mungu kwa yote. So God bless you so much. I'll hand over to Pastor Lea. Karibu.
appreciate Mr. Nyaga. Thank you so much for reading us so well. In the morning glory, we have never missed with Mr. Nyaga and Mr. Peter for 40 days. Mwathani arogocwo na nitwaragia kiyoke gagiya tugaikara guku hakuhi turigano na tuthiaga mawira. Mwathani akumio na ndi mwega Jesu ni anjikite wega na gatungata ngoro yakwa na gacokeria Mwathani ngatho ni tondu wa kuhe kahinda kangi thini wa 2024 kumutungatira. Mwathani arogocwo he undu mwe Ngai akoretwe ekirite thini wakwa uhoro wigie mahoya na kanitha reke ndimwire ciugo ici ndina umiriru muno ati ngoma ni aruaga na mahoya no ti tondu ni ahoyaga. Mwathani akumio ngoma ni aruaga na mahoya no ti tondu ni ahoyaga. Niki tondu ni owi riria twahoya he will suffer from it. Bwana asifiwe. Tondu ni owi twahoya family ni ikurugama mawira ni meguthie wega ciana ni ikuhotanirwo ni Ngai na nikio arehaga a lot of distractions nigetha tutikahoe. Mwathani akumio ugakora family ni yaku gutire thayo gutire urumwe ndungihota kuhoya. Ngoma akarehe a lot of distractions ugekora haria hoyagwo ni akweheririe. Ugekora aria mungihoya nao riu nduri na arata aria mukoragwo nao ni amethia tondu ngoma wira wake ni kuiya kill destroy na nigetha tukeka atia ndugakinye in your destiny. The good example ni arutwo a Jesu. They followed Jesus na makiona ginya ciama iria Jesu aringaga and they were very determined to a point. They had too short na makira Jesu, we are using them to defend you. But ni he undu mwe maremirwo kuhoya. Bwana asifiwe. Kuhoya. And this is a question that we always ask ourselves. Ni kuhoya kana di kuhoya? No umenye wega in the Bible uhotani uria wothe tuonaga ginya the characters of the Bible uhotani wao ti kugwira maguagira mani kuhoya. Bwana asifiwe. So that's why the devil will always fight with prayer. Ugakora akwehereirie riu na ndungiona ndungata ya Ngai because he will bring a lot of distractions. If you are not alert ugekora ngoma ni arwa nawe. Na nikio ameria in Luke 22 verse 46 mukomete niki hoyagai mutikagwe magerio-ini. Mwathani arogocwo. Ugo noguo ngumu encourage ndungata cia Ngai. At the place of prayer you must be there. Cultivate the discipline of prayer. Mwathani arogocwo. Cultivate the discipline of prayer. Tuika muhoi no taukio muthi ati ngoma turaga arwaga na ki na mahoya na nikio tukiigukaga niere ndingihoya ndingihinga tondu ni nduragwo ni haha. Because you know when you pray what is going to happen. Family ne kurugama, biashara ne guthie wega, kanitha ni kurugama, so he'll make sure he has distracted us from the praise of prayer. No ihoya riakwa ne Ngai atuteithie at the praise of prayer. We are going to cultivate that discipline like Jesus. Tuhoyage tutegutigithiria nigetha tutikagwe magerio-ini. Mwathani arokumio erocio ge cultivate the discipline ya mahoya. Mwire cultivate it. Nikiuria tuyuragia muno ni nguhoya. It is, by the way, that question is very odd. It is very odd. Sindio, it is very odd. But you know what? Devil endaga gutunina. So if you are not aware, if you are not alert, uguthio githiaga wikore methiani wikagirira muno no kwa Ngai na andu aria mahoyaga, you are not there to be found. Mwathani atuiguire tha muno. Aikone tukwenda maundu maitu mathie wega at the place of prayer. That is the only thing. That's why our pastor leads us to pray. Tondu mahoya no mangihota wika maundu maria we utangihota gwika. Bwana asifiwe. Riu Ngai witu akimurathime na ni wega ni tondu wa riothe turari kirima-ini Ngai ni aiguaga. It is not in vain. In his due time no egwika uria bangite gwika. Mwathani arogocwo. Riu ngwenda urugamio ciongi umwire riu ni kurugama tu appreciate welcome ndungata ya Ngai no coki umwire ndaguthaitha the place of prayer ma itikagira gukorwo ho please. No mwire itikagira gukorwo ho. Be alert. Mwire be alert at the place of prayer. Be always there. Mwathani arogocwo. Rekei to appreciate the servants of God as they come. Amen, amen. Karibu sana evangelist and pastor. Amen. Oturugamite rekei tuhoe nigetha twaririo ni ndungata ya Ngai Evangelist Joan. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndungata yaku haha nigetha atwaririe uria Ngai witu wikirite ngoro-ini yake
wanamuhariria na twariria last year na rĩu mwaka mweru Ngai nĩ watuhe rĩngĩ nigetha twamũkire kuma kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yake. Rĩu Mwathani ũmĩrĩru wothe ona ciugo ciaku iria wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwake, ngoro citũ nĩ harĩrĩku na meciria na nĩ tũkwamũkĩra kuma kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona tweterera. Amen. Rekei tũikare thĩ na nigetha twamũkire kuma kũrĩ Mwathani ndungata ya Ngai agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. Karibu sana Evangelist. Mwathani agocwo nĩ ndamũgeithia inyuothe na nĩ ngoragwo ngenete mũno rĩrĩa ndoka gũkũ nĩ kuona ũrĩa mũkoretwo mũgĩcaria Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Jesu. Amen. Mwathani ũyũ ũngĩtũhe gĩkeno gĩa kũigania harĩ we na ndĩramũcokeria ngatho ona kũndehe gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ nĩ wendo wake na nĩ ndĩramwĩnyihĩria na ngacokia ngatho mũno nĩ kũhe ihinda rĩrĩ twaranĩrie na inyuĩ. Amen. Rũcinĩ rũrũ tũraria ũhoro wa rũcinĩ rũrũ Mwathani arenda gũtũhe hinya na kiugo gĩake na mũno gũtũririkania atĩ tũrĩ ũthamaki-inĩ wake, our identity in him. Our identity in Jesus is very, very important. Twagĩrĩirwo kwĩririkanagia hĩndĩ ciothe tũtigae kwĩyagĩra bata kwĩrororo ũguo ta tũtarĩ andũ, tũrĩ ũthamaki wake na identity ya Mwathani no ĩtacenjagia. It is eternal. Tondũ o mũikarĩre-inĩ witũ tũgĩthiĩ na mbere rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tuonaga maũndũ maingĩ. Gũtirĩ maũndũ matangĩcenjia. Mũndũ arĩ na mũtumia akehera kana agakua, kana mũthuri ũgatuĩka mũtumia wa ndigwa kana mũthuri wa ndigwa. Mũndũ nĩ anyitagwo nĩ mĩrimũ, wĩra nĩ wagaga, mbeca nĩ ithiraga. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩ identify namo no mathire. Amen. Praise the name of the Lord. No rĩrĩa twehitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani gũtirĩ ũndũ ũgacenjia. Ona tũkĩgera njĩra cia hinya in different seasons nĩ tũrĩgeragia. Mwathani akwenda tũkeririkania kiugo gĩake, tũkahoya, tũkamũcaria na kiugo gĩake na tũkarũgama na irĩkanĩro ciake, because 2 Corinthians 1:20 twĩraga irathimo ciake nĩ ciama, they are eternal, they are forever. Amen. Ũguo noguo ndũtacenjagia. Nĩ ngereire njĩra nditũ myself back in the days, mũthuri wakwa agakua, mwana wakwa agakua, na tiga nĩ Mwathani ndarũgamĩte nake na ngĩhitha harĩ we. Nĩ ũhoro mũritũ he mũndũ o wothe wanathiĩ through any loss, through changes of life. Nĩ maũndũ mehinya na it takes the hand of God kwambĩrĩria gũthiĩ na mbere, akwe hinya na niwe ũnginyĩtie haha. Praise the name of the Lord. Tiga niwe ndingĩrĩ haha, niwe andutire nguo cia depression na maũndũ maingĩ mũndũ ageragĩra ũkĩyũria ciũria nyingĩ mũno. No Mwathani kana nĩ ũruci kana kĩ, Mwathani akoragwo arĩ na mĩbango yake, na mĩbango yake no mwae kahinga. Amen. No mwae kahinga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia ũgirie the plans and purposes of God in your life it will get fulfilled. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ na nĩ twĩragwo in the book of Lamentation 3 nĩ atwĩraga verse 23 gatũra, his mercies are new every morning. Praise the name of the Lord. His mercies are new and his love endures forever. So no, I just want to encourage you, no matter where you are, in what season in life, we're encouraged. Praise the name of the Lord. Mathoma ma mbere marĩa tũkwaria ũhoro wamo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ 1 Peter 2 verse 9 through 10. 1 Peter 2 verse 9 through 10. Na mostly tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ma verse 9. Verse ĩno ĩratwĩra maũndũ ma bata mũno, our identity in the Lord. Na atĩ tũngĩkorwo tũkĩgera maũndũ maritũ tũmenye we ndagacenjia gũtwenda gwake kana mĩbango yake. Praise the name of the Lord. Na nĩ arenda tũmenye atĩ verse ĩno ĩna revelation nene mũno, very deep revelation ya gũtũ encourage nĩguo hĩndĩ ciothe tũgĩciria twĩciragie kũringana na identity ya Mwathani ũrĩa aratwĩra. Verse 9 iratwĩra tũrĩ rũruka rũtheru. No, I'm sorry. Tũrĩ rũruka
ruthuritwo turi athure ni mwathani. Each one of you turi athure. It did not just happen that we are here. We have been selected, we have been ordained, we have been chosen by God. Patio egegatwira tuthuritwo na thirito ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki. Praise the name of the Lord. Now the third part igatwira turi rũrĩrĩ rũtheru. We are holy people tondu tuthabitwo na thakame ya Jesu. Praise the name of the Lord. Nigetha na andu matuikite a Ngai kiumbe tugatuo ni Ngai andu ake kiumbe ciumbe ciake nigetha tuhunjanagirie mawega make. We watwetire tume ndumaini mutonye utheri-ini wake uria wa magegania. Praise the name of the Lord. Mwathani aturutite ndumaini nene, agaturuta cioho-ini cia ngoma, agaturuta mehia-ini, agaturuta kundu kunene muno. And when we look back tukarikana kuma ria tutahonokete, Mwathani no atwendete na no ari na muvango nia tuhaririirie na agapredis nia agatuhonokia. Amen. Praise the name of the Lord. Ni very important tukarikana kuria turutitwo kundu kunene muno na twagirirwo ku look back twina gather nene muno with hearts full of thanksgiving. Ni kuria Mwathani aturutite ni gutuiguira tha tuti undu twekite tuka earn his love. Praise the name of the Lord. Ni watuiguire tha na ni tukinyitie haha. Praise na ni tugucoka tu the fourth part aturate. We have been created in his image. Our heritage is in Jesus. Praise the name of the Lord. Na agatwita rũrĩrĩ rũtheru tondu twethambie na thakame yake. The last part twirite ati part ya mwisho of verse 9 iratwira ati ni tutwikite a Ngai kiumbe muhunjanagirie mawega make. We wamurutire mume ndumaini mutonye utheri-ini wake wa magegania. Mwathani aturutite ndumaini agatwikira maundu mane tutigeta na gutara maundu maria Mwathani atwikite kuma ria aturutire ndumaini na no arakiriria gwika. Praise the name of the Lord. Toguo agatwita turi andu a mwanya tubitwo na muhano wa Ngai in his image, and we are the habitation to hekaru cia Ngai tondu Roho Mutheru aikaraga na ithuĩ. Amen. Twagirwo hindi cio tugikoria tureka tukeyuria atiriri, is this of God? The Holy Spirit is now. We should be convicted by the Holy Spirit. Is this of God? Because there are times that we can grieve the Holy Spirit of God. Amen. Nitwagirwo ko tukiyuria hindi ciothe riria tureka maundu maria tureka. Mwathani agocwo. Mwathani natukire maundu na arenda never forget where you have come from na maundu maria Mwathani atwikire. He has been long suffering towards us. Ona iria twari mehini, long suffering. Agatuka patient with us. Agaturekera, agatuohera, agatucokia nyumba-ini yake. This far he has been our Ebenezer, ni tukinyithia haria turi na twagirwo na ngatho nene muno hindi ciothe. We should be grateful na turikanage ati Mwathani atusetite free. The word of God says, who the Son sets free is free indeed. Amen. Ni atusetite free all of us. Na gutire wanyu ugiaga wagirwo ukorata ina ngatho cia Mwathani tondu aturutite kundu kunene muno. Praise the name of the Lord. Mwathani areka maundu maingi na buku the next reading we are going to do is Corinthians 5:20 verse 8. Corinthians 5 verse 20, just the first part. Now then we are ambassadors for Christ. Amen. Kumariria tuonokire tugethambio na thakame yake atwirite tu ambassadors, not some people, not tia hujoiki tia andu othe twarauga haha the pulpit. Mundu wothe kumaria twathambirio na thakame yake tukihonokio atwite tu ambassadors. Ambassadors ni aku represent Jesus goko the praise the name of the Lord. Come represent wherever we are. You don't need to go anywhere to represent Jesus. Wherever you are, wherever God has given you opportunity,
That is all muthenya kuri orathi. Andu aria othe uracemania nao twititwo tukerwo twe ambassadors. There's nothing else the Lord is going to do to emphasize that he has called us to be ambassadors. Now, in the book of Joan, in the last days, the Lord has poured the Spirit upon the young people. You are the young people of the day. Praise the Lord. You are the generation, all of you. Don't look down at yourself. You have been called to tell of the salvation of the Lord, of his mercies that endures forever. Praise the name of the Lord. Adu batire na wirigiro adu mena mathina maige na matio ya there is solution, because the solution is Jesus. Amen. The solution iko no kio ni mwathani tugashejio na kogo mwathani atutwetire to represent whatever to represent his kingdom here on earth na kwira adu aria othe aletwega mweke wa gucamania nao okuria turi ati mwathani wakuhenekio, mwathani wakemwe wa tene na tene, mwathani akwendete, mwathani ona akwendete ona we mwihia ona we muregi, mwathani akwendete. Praise the name of the Lord. Ohoro is very, very important. Though people are perishing every single day. Now the Lord had put this word in me for the last 3 months. I was seeking God about what to come and share with you. And every time on we are used to asking God, Lord, I need this, Lord, I need that. However, God has called us and given us an assignment. Amen. It's a worldwide call. It's a great mandate. Amen. Yeah, I understand. People are perishing every day without any hope. Now we are the hope. We are the hope. He has called me to remind each one of us that I remember myself back in the days when I got saved, 1992. I was so shocked because I had come for vacation here in Kenya, and a cousin of mine who picked me up from the airport, she said to me, "Daughter, why don't you get saved?" And I said, "What am I studying? What am I supposed to do?" My cousin Tomboya Street. She led me to the Lord. Praise the name of the Lord. Before that, because I was brought up in a Christian home, my parents were Christian. I used to go to church from time to time. That's a deception of the devil. Somehow I thought I was saved. Amen. The fact that they go to church from time to time, it's unfortunate, but we have to know that these people are not saved. Salvation is a relationship between you and God. You have to make that declaration that you are saved. And so I was very shocked to understand that I was lost, having been going to church from time to time. The Lord put in me, changed my mindset, and put in me that desire, that passion, that love to share the good news. And I remember my husband used to be uncomfortable sometimes because no matter where we were, whether we were in a parking, in the elevator, driving somewhere with people, I had to tell them about the saving grace of God. Because I realized one thing. If I had died the day before I received Jesus, I would have gone to hell, and people would have been saying, "Oh, she was a wonderful woman. She used to go to church. She used to do this." I was lost. I was on my way to hell. Praise the name of the Lord. Nikyo mother ni ajikiria passion. Ya ku realize that that is the heart of God for every creature, every creation to come to the knowledge of his salvation. Praise the name of the Lord. So it is for all of us. This does not need to be. He has called us already. He himself, the Lord, called us to be ambassadors. Amen. To represent his name here, the Lord. To bring heaven here on earth by sharing the heart of God. The salvation of the Lord, his unconditional love. Praise the name of the Lord. It's very, very important. And I go in a new mindset to understand your modula. Wherever you are, whatever you are doing on your affairs of the day, it is up to you to tell them, do you know Jesus? Jesus has done so much for me. Because
supposed to want to be loved. If only they knew that Jesus loves them unconditionally, they would want to receive the Lord. We had to be passionate about it. Na mwathani atuhete gikeno giake ukiariria mundu ni arora kana wina gikeno giake. Praise the name of the Lord. The reason why perhaps I got saved very late, the people I had met who were saved, they didn't have any joy of the Lord. They were just there, looking defeated, looking miserable. And I didn't think I wanted to know that kind of God who will save you and just keep you looking miserable. The joy of the Lord is our strength. And Gayaleta told God to an countenance, that anointed countenance, to know that our daliri wake. Niguokira mudo na ke mudo shia koiga. Nigweda kumea mwathani ushio. Amen. It is so important, your countenance and the way you approach people. Yeah, I would like to be like that one. I want to be like that brother. I want to be like that sister. Amen. So very, very important. And there is nothing else. Madani areda tuike before, and you keep asking the Lord for his hand. He is asking you to carry out this assignment on daily basis. Praise the name of the Lord. The third reading will be on Matthew 5. Matthew 5, 14 and 16. Utheri wa thi itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Praise the name of the Lord. Ni utheri wa thi. We have the seal of the Holy Spirit. Ni thwe utheri wa thi. Kundu guothe kwi nduma. Twagirwo twa walk somewhere. Atu makona glory of the Lord in us. Tukatwika utheri wake. Na nikio turero turi itura riakitwo handu karima iguru. Niguo na andu aria meharithia magatuona. Praise the name of the Lord. We have to walk with that countenance to know that you are more than it. Adoma medumaine nyingi muno mesho cia shaitani, in drugs, in morality, in so many things that are going on in the world. And we are the hope of the world. Praise the name of the Lord. We have to share the word of God. Niguo on adomo medumaine. At the verse 16 eraturere. Oguo niguo na inye rekai utheri wanyu. Utheragire andu niguo mone ciiko ciaku njega na magoshage ithe wanyu uria wi iguru. Praise the name of the Lord. Andu ni mekwenda kuona ciiko ciaku. That is why we have to walk in holiness, in righteousness, in purity. Andu ni maraturora uria turathi honoki-ini witu. They are watching us. Na then we are the Bible to be read. Nithu magirwo guthoma meikare-ini itu maundu maitu. Niguo ona meriririo honokio cio. Amen. Twagirirwo ni gucia kiugo kia mwathani hindi ciothe o kuria wacemania na andu ukamera niguo makoima nduma-ini iyo mari maoko theri-ini wa mwathani. Mwathani ndatwitire just to save us, for us to wait and go to heaven. Atwithite na each one of us atuhe wira wa kuruta. Amen. No uyu ni gen onu wa mundu wothe mwitoyo wa gutuka evangelist wherever you are. Ni wa andu othe akanitha yothe. Amen. It's very important. The last verse, which is in Hebrew 4:12. Now, Hebrew 4 verse 12. Iratuira ni undu uhoro wa Ngai wi muoyo na wina ugi gukira ruhiu oruothe runoretwo miena yeri. Na tondu kiugo kia Ngai kina hinya as well as we share. So as we are sharing the word, don't be shy. Ngai natuhete boldness in the book of Timothy. Has given us the boldness, power and love. We shy kwe share uhoro wa Ngai. You are not shy about so many other things, I know. So igwa we na freedom ya kwirado na tondu tikiugo gia kurama kiugo kia Ngai. Now, the Lord will set them free through the word that you are going to share. The word will penetrate through their hearts, through the darkness, and people will be enlightened. People will be transformed right before our eyes. Praise the name of the Lord. It's very important to share. And don't worry about what is going to happen. Just do your part. The Lord will bring the increase. That there will be someone else who will come later and say something else, and then they will remember they had been told about the saving grace of God. So we are called
by God, and He's not going to call us again. It is in the Word of God. He has told us that we have to do our part of evangelizing, be ambassadors representing Him here on earth, and it's a very, very important call that we have to share the Word of God. The call is urgent. There's an urgency in this because we are in the last days. We're in the last days, and people are dying every single day, and they don't know. And the last day, we have to harvest as much as we can. Every opportunity God brings people, moikaraine wa kureore kureorade kurorutawira kurea moikaraga hindi oyo andu acio othe Ngai aranda mucemanie nao aramarehe, and I hope that you are going to share with them the good news. Praise the name of the Lord. Koguo ni very, very important na itanarikia mahoya makwa ni kumuria again muthie na mindset njeru kuma muthi. Andu a every age, andu ala young, you share the word of God with whoever you meet. Tondu mwathani ni atuhete responsibility yo. It is a calling for each one of us sitting here. Na ndegũcokera rĩngĩ expect twambie kũruta wĩra wake. Koguo twina new mindset ya kũmũtungatĩra. Praise the name of the Lord. Na mahoya marĩa mangĩ ingĩhoya for you nĩ Ngai amuhe compassion, amuhe wendo na compassion, kumenya atĩ orona wewe mũhonoku rĩ harĩ mũndũ wakwĩrire. Amen. Harĩ mũndũ wakwĩrire ũhoro wa kũhonoka. Niĩ ũhoro ũcio ndawũtekire very seriously because I was on my way to hell, but that changed everything, and I realized every opportunity that God has given to me up to today, I want to share the word of God. And because there are so many, na andũ othe ti aregi, ti andũ othe aregi, aingĩ matirĩ merwo nĩ mũndũ o ũrĩa iterĩtwo ndatũrathiĩ kanitha na gũtirĩ mũndũ anjĩte ũhoro-inĩ wa kũhonoka. So we need to do our part. So my prayer as I finish is for God to fill you with compassion and for the love of the lost souls. No ulirikanage marorete kwa ngoma na matiũĩ. We have the solution. The solution is Jesus, the saving grace of God. Praise the name of the Lord. That's the word the Lord had given me to share with you, because that is the heart of God to carry on the great mandate. We just came from the mountain. You have been praying, and this was one of my prayers, that God will pour in you the compassion and the love of God to be able to share the word of God with all the people that you get to meet. Praise the name of the Lord. Na riu ngirikia ni ngumuria kana he mundu utoe mwathani, ka he mundu utoe wagĩa na ngwatanĩro na mwathani uhana otani uria ndathia kanitha itekumenya ati ndiarĩ mũhonoku. And if there is anyone here who does not know the Lord, today is the day when He called. This is the time to answer the call. Praise the name of the Lord. Na ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũndeithia kũmũne ndũmĩrĩri ĩyo mwathani aranete. Ndiageria gũcaria kũrĩa are you sure mwathani ũguo? Yes, this is, you are so passionate. People have been watching you ever since the church started, and I see the passion of God in you, and that encourages me to see that you are so passionate about the Lord. You are seeking the Lord, and God is pleased with you. However, He wants you to share the good news to all the other people that you meet along your line. Praise the name of the Lord. Nidashokeria mwathani ngatho na muririkane the mandate. God does not want to remind us again. It's been written. We have been called ambassadors for Christ. So evangelism is not something you need to go for a training. You just need to share with other people you meet. Uria mwathani agwĩkĩire, uria akuhonoketie, kuria akurutire, uria akwendete unconditional. That's why they thought tũrĩega. There's nothing good in us except Jesus. There is absolutely nothing good in me except Jesus in me. Praise the name of the Lord. Na twagĩrĩirwo encourage andũ arĩa angĩ at the same time to encourage. We need to be encouraged. We need to be Barnabas to encourage each other. But we have to remind ourselves, don't look down at yourself. You are on your way to heaven, and there are so many who don't know the answer, and it's our responsibility. That call has to be carried out. Amen. God bless you. Amen. Reke tu appreciate mwathani ona ni undu wa kuhuthira ndungata yake. Praise God. Ngai ni mwihokeku na ni mutugi. Evangelist Joan, you are always an encouragement to us every time you come.
na tamenyai ni arehingite na ithui arehingurire na ithui thiko 40 ira. Even the discipline, I keep learning. Wiki ino irahetukire turari na a lot of homes to visit. No asikanjire ciothe nigetha tutigatuike tempted twacera kuo kuria kana kwaga kuria, nigetha tuikare thiini wa discipline ya kwihinga. Angikorwo no ahote kwihinga Evangelist Joan na akiri ruraya tukiambia mweri 2 uguo agicoka go check in February, arari na discipline yo ya kwihingira ruraya na go travel na guka guthi na mbere kwihingira Kenya. Wewe muloko, wewe muguko, taroria muriganetio murie urahingire cigara. I've really learned. Na Evangelist Joan no we one introduce on how to fast 40 days. Twacemania nake the year 2012 akiduta kwihinga na tukiwalk nake for the first 40 days, and I learned how to fast and how to love the Lord. Praise the Lord. So whenever she is here, nie jiguaga Ngai ni gwenda kuigua uria urenda kunjariria. Praise God. Tondu rimwe ni tuthia kirima-ini gwitia ido. She tells me she doesn't ask God for anything. For what? She goes there because of God. I learned that secret, that you don't go to the mountain you do ifataro. You go there because God is your God. No kinyawarie nake. Praise God. Rĩrĩa ndamenyire ũguo kwagire kana gũthũke season ya kone ya mahoya ni kuenda to the mountain of prayer. Amen. So we should learn from the best. Na nĩwageria mũno Evangelist. Aramakaga Ngai wo Gikuyu pastor Kinyanjui Gikuyu. No githĩ ndageria mũno. Eni aikarite America for over 50 years. Githĩ ndũgĩkorwo wariganĩrwo nĩ Gikuyu na maũndũ ma mũthemba ũcio, but we ndarĩ ariganĩrwo. Rĩu tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ ũriganagĩrwo maita maigana nĩ kwaria Gikuyu karibu ũrĩa gũikara. Rĩu agĩthire akĩrĩ in high school. Yes, after high school. Na ni agitũrĩte o Gikuyu na akahota gutuhunjiria na Gikuyu. That was powerful. Maũndũ mana, ũndũ wa mbere about your identity, very important. Atĩ niĩ ndĩ rũrĩrĩ rũthure, ndĩ rũrĩrĩ rwa athĩnjĩri Ngai, priesthood, na atĩ niĩ ndĩ a holy nation, na ndĩ a God's own possession. Niĩ ona ndithiĩte kũu Ngai karanga, no igua nĩ ndĩrarigwo hau God's own possession, atĩ ndĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa goro. Ĩyo nĩyo identity number 1. Identity number 2, atwĩra we are ambassadors. Tũrĩ arũgamĩrĩri. What do ambassadors do? They represent God. Isn't it? Ambassadors represent their nation. Ũndũ wa gatatũ, atĩ niĩ ndĩ ũtheri wa thĩ nĩgetha njarĩre andũ. Thiĩ nduma-inĩ ndehe ũtheri. Ndume andũ mone ũtheri. Na ũndũ wa mũico, ndũkae kũgĩa na guoya atĩ kana mũndũ nĩ ekũrespond kana nĩ ekũhonoka ndekũhonoka. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ igĩtware nĩ gĩkũruta wĩra wakĩo. We tiwe ũhonokanagia, nĩ Ngai ũhonokanagia. Praise God. So let us share this word. Na evangelism team under the pastoral committee, I am asking you to respond and to act on that particular word. Nigetha mutufagire mishamanio ya aja, mutufagire evangelism, na nigetha ona guku turongerera tondu rugiri rura rwi hari ugo rwa hemani rukehera kuma rucio, nigetha tugucie kanitha kinye na ku guothe kurabatara andu aria morite moke mahonoke. Praise God. Uguo na kaingĩ tio mokaga, ithuĩ nĩ ithuĩ twerirwo tuthie. Praise God. Nobody should come to church. The church should go for them. Praise the Lord. Thie ithe yothe. Uguo ri mũrĩithi ndaciaraga mũno, ng'ondu nĩcio iciaranaga. Uguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũbati kũgĩra andũ mũrehe. Ti pastor mũbangĩre ma crusade na mĩcamanio. We nĩwe mũcamanio wa mbere. Na nĩ ũbati kwĩyũragia atĩrĩrĩ, ũkarora kando ũkeyũria atĩrĩ gũkũ ũrehete ũ. Tarĩrio tarora mũriganĩrio gũkũ nĩ rwarehe mũndũ.
no rehete guku. Whom have you brought? Ndirona mukiurania wa favor nduri au we urehete u. Eni Mr. Kama nduri urehete u hau thutha. Wambie kurania urie uguo ukoria urehete u guku Jose. Riu aikuru kinya nduri warehe mundu ri. Riu aria waragia nao guku ri marehirwo ni mundu ungi na wina audacity ya kumariria umeraga atia. Tokoro handu wa kurehe ni gute oteaga. Niwe uigataga na tiwe warehire no niwe urahurunja. Riu no wega kwirora mwena uri ungi kana ni gute oteaga aria marehirwo ni Ngai makigucio ni Ngai ukona riu we no umoe umahurunje kana we wa kwiyuragia kanitha uyu ungirugamio no ingira Ngai mutumia ng'ania ri ni ndutete ndugamite nake nigetha agie na Ngai agakuririkana ni undu wa muoyo ucio because God has the heart of that evangelist. Uguo ri rekei tugie na challenge ino turute wira wa Ngai. Amen. Tweheria hameria gutire na any justification ya kirege gutuma gite gikorwo gitari mundu wi guku. Ndubati kuriganagia na gite gitari mundu niki. If you committed that every week you will invite somebody na kuria pool ya jai hurite kuihura, pull somebody from that pool, that space mete ugikire kinyana mugeni guku tari reke njurie ni igana mena mugeni guku kanitha-ini no na online kinya go share tu hindira ndirahoya kana kihunjio hunjitie kuoya ushare tu kinya wikire stories ine kana reels ine kana wikie timeline ine kinya go share link on your status. You don't want. How do you think you can plan and spend money ati uthi ukahunjia evangelism muja ona twarehe marori guku ugukorwo wi hau tondu ni kiundu kia excitement but it is not from the heart. I pray that we can first of all become evangelists from the within, then in the without is an overflow. Praise the Lord. Tondu Facebook it is a free space. Do share kiugo, let people hear the word. Gihunjirie na content yeho do mekire hau yage ikaro uguo na ndurari huo ikarite empty atia na ndurari hiyo wekira. Praise God. You know, on WhatsApp, on IG, everywhere share the word. Why do you not go live with me when I'm live and you already have a data that is expiring after 1 hour ile ya shilingi 1 GB ugakoraga ngugurite tha igiri na riu ni tha 3.5 ni expire shilingi 20 tikabo ngigikirire tu mundu ngi 20 shilling can go to the world. Amen. That heart, it is also a very powerful heart within me, and so I would pray that all of us tukiaramia kanitha tugire andu tumarehe tuthomage service itha tukanainya kava pastor agie na thina wa kuraise na guitiriria maguta tungatiri no ari makorwo ni aingi gukira kiria kirario. Praise the name of the Lord. Tumarehe tu thini wa nyumba ya Ngai ndukioe guoko guo mbere ya Ngai uhingure kanua gaku ire mwathani nduo mwe wa kurehe andu muoyo-ini jehereria roho wa kuhurunja jehereria roho wa guciaga na andu kiria kingi moraga ngoro jehereria roho wa kwiraga andu mauru maria nyonaga mwathani jejeria riu that I take the tongue of an evangelist. I shall show them the gospel. I shall be the ambassador of God's kingdom. Ira mwathani ndaguthaitha hotithia gucia kiugo tondu kina hinya wakio ni ukuhonoka ni ihinda riaku mwathani tuteithie kwariria brothers and our sisters tuteithie Jehova kwaga kwiyenda twende aria morite nigetha mokio thamaki-ini mwathani ndahoya kiugo giki waturehera giki wekirire ngoro-ini ya ndungata yaku 3 months away munene wa Israeli ndahoya Ngai wakwa riu mwathani kiugo giki tuteithie ni uratwaramiria kanitha nigetha mioyo yuke gukwihonoke ikira ngoro-ini citu kigacwa ona kuhia hia tukiuria does my brother know about Jesus? Does my neighbor know about Jesus? Does my friend away know about Jesus? Munene wa Israeli twikire mwaki uyo nigetha Jehova tutuike otheri andu aingi tumarehe uthamaki-ini kanitha uyu wage gwa guikarwo service ithatu inya ithano over the week Ngai wakwa mishamanio itu ikaiurwo muno ni undu wa andu aria metirwo na makigucirirwo honokio-ini ritwa-ini ria Jesu mwathani gatagati-ini ka maundu mothe maria ukaririkana
nĩ mũndũ ũrĩa wanarehwo thamaki-inĩ. Mwathani ndahoera ndungata ici na kanitha ũyũ nĩ tũkwambararia mĩoyo gũkĩra marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũkĩra kiugo gĩaku, rathima Evangelist Joan ona ihinda rĩrĩa ũtũhete tũikare nake, ũrĩa wothe wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, nĩ tũkwamũkĩra kiugo gĩaku, nake ũmũrathime, ũmũrĩithie na ũmwĩke wega, na ũmũtũrie kĩrathimo kũrĩ ithuĩ arĩ ndungata yaku. Nĩ twacokia ngatho nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ, teithia ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu mũthenya wa Sunday rĩrĩa twarehaga indo citũ nĩgetha tũhote kwaramia kanitha ũyũ. Nĩ mwarutire wĩra mũnene na wĩra wa kanitha ũyũ nĩ wambĩrĩirie, ũguo nĩ mũrona kũmwe nĩ kweheretio ona thingo nĩgetha ũkorwo gũkinyitithanio. Ũguo mũthenya wa Sunday God willing mũgĩũka nĩ njũĩ mũgakora gũkũ guothe rĩu kũnyitanĩte. Hihi tũtikahunjĩria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ tũgakorwo tũhingĩte gũkũ guothe nĩgetha tũkorwo rĩu twĩ thĩinĩ wa the new sanctuary ũrĩa Mwathani ekwenda. Nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere kũmwĩhoya. Ndamwĩrire no nĩ phase 1 na nĩ tũrĩ na phase 2, phase 3. Mwathani ũrĩa gũkũrathima naguo, Ngai amũtungate, mwende na kĩrĩa kũmũhe tũkarehe wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ we are servants. We should do what servants do. They serve the Lord. Na mwĩtĩkire Ngai amũnengere, amwĩhokere, mwĩhokeke, ndagatũtũmanagĩre kuma kũraihu atĩ tondũ wĩhokeku wĩ kũraihu, tondũ acio nĩo megũkĩrathimwo. Reke ithuĩ Ngai atũhũthĩre tu atũrathime, nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũndũ warutire kĩndũ gĩake, wĩra ũyũ no ũrathiĩ na mbere na Ngai nĩ egũtũrathimĩra tũhote kũhunjia mũno, mĩoyo mĩingĩ yũke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Over the week tonyaga no uke wone handũ uge dirisha ĩno no mũmĩkĩre haha kana haha no hekwo ũndũ mũna, tondũ nĩ nyũmba ya Ngai ndĩrĩ mwene, nĩ ya Ngai, na nyũmba ya Ngai nĩ andũ arĩa makoragwo magĩtungata na makĩhoera kũu metĩtwo nĩ Ngai andũ othe. Ũguo kai tũrute wĩra wa Ngai. Amen. Na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ twagĩkinya ihinda rĩrĩa tũrutaga indo citũ na nĩ tũheanaga mĩhothi itũ na tũheaga Ngai, tũkaruta icunjĩ citũ cia 10, tũkaruta maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire no mbere nene. Na nĩ ndĩmũririkanagia ũguo atĩ mũndũ ambaga kwĩheana we mwenyewe ũtanamba kũheana indo. Ngai ti desperate mbia-inĩ citũ kana kĩhunjio-inĩ gĩakwa. Ngai witũ nĩ desperate ngoro-inĩ citũ. Praise God. Endaga wambe ũrute we mwenyewe igongona. Ũguo ndũkanarute ũkaigua wĩna ruo kana nĩ ciragũtura, tigana nacio tondũ ndũngĩrathimwo. No wĩra no ũkarutwo tondũ nĩ wa mwene. Praise God. So Ngai nĩ andeithirie ngahotaga kũmwĩra ma nĩgetha mewe kamũkũra, tondũ nĩ njũĩ tũtigũtũra na inyuĩ gũkũ. Amwe nĩ megũthiĩ Rũraya, amwe mathiĩ Mombatha, amwe Ngai amathamia matware Uganda. Mũtigakorwo mũrĩ aciriki akwa ene mo, no mwathi na kiugo kĩrĩa ndamũrutire kĩama ya Ngai, no mũgatũrio nĩ Ngai ũcio kũrĩa mũgakorwo. Praise the name of the Lord. So for me I thrive in the true gospel, na niwe cenjagia andũ. Ũguo tũkĩruta indo citũ nĩ wega ũkaragĩria maruta maku, ũkamera Mwathani ĩno ti harambĩ ndĩreka, Mwathani ndingĩkũhe kĩndũ, no nĩ ndagũthaitha wamũkĩre igongona, ũndathime tu, ũndirikane tu na ũnũmbũiye tu. Praise God. Na nĩ ũndũ niĩ njiguaga ruo, reke ndĩmwĩre, rĩmwe thiĩte chemist ngagũra ndawa cia 5,000 na niĩ mwenyewe ndingĩtonya mũkawa ndĩe 5,000. Gũtirĩ ruo rũhana ũguo, tondũ ũcio nĩ ta maĩ iranyua. Spending a lot of money on sickness na kwa Ngai ndingĩhota. Ngai katangĩhe ũgima wa mwĩrĩ ngĩrutage 5 ngamenyaga nĩ kwa Ngai ndarutire. Praise the name of the Lord. Rĩngĩ ũgathiĩ ũkaringwo nĩ gĩcira gĩgagwĩtia milioni, ngari ĩgathiĩ geka ũndũ ĩgagwĩtia kĩna, ũgakoraga rĩu ona ũthire gũkomba tigetha ũteithĩke nĩ ũthinge irima rĩngĩ. Rĩu maũndũ macio rĩ, Ngai nĩwe ũtũgitagĩra agatwamũrania namo, no rĩu magĩtwaranaga na ndungata. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ, Ngai tũkĩmũrutĩra aragĩria indo ciaku, ũgaciĩra Mwathani niĩ nĩ ndakũhe, na ingĩkorwo ndakũhe na ruo rũrĩa rwa atĩrĩrĩ, no mũhaka ndute wĩra waku, na arĩkorwo wahe mũno wĩra waku ndũkanagĩe na ithenya. Praise God. Ruo rwa wĩra ũcio wa Ngai nĩgetha ũkarathimwo ũkahotaga kuona Ngai. Nĩ njiguĩte andũ aingĩ, tondũ ndikoretwo ndĩ mũtungatĩri for a long time, moigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndutĩte na ndirathimagwo, niĩ ndungatĩte na ndirathimagwo, niĩ ndũrĩte na ndirathimagwo. Ciugo icio ndũrĩ wa mbere. Gideon nĩ oririe Ngai ũguo thĩinĩ wake
atirĩrĩri bũrũri 6. Ngai amuumĩrĩra harĩa athĩagĩra ngano akĩmwĩra Gideon the mighty man of war. Akĩmwĩra but sir, aikorwo ndĩ mighty man na wewe the almighty God. Israeli tũkĩhũragwo nĩ ya Midian nĩkĩ? Tũgĩthĩnaga nĩkĩ? Ũrĩa twerĩtwo nĩ ababa ũhoro wa Ngai ũrĩa wa marĩ, kaĩ akoragwo kũ? Ciũria icio cianorio Ngai, but very wrong questions. Praise the Lord. Gideon erirwo we nĩwe ũrahonokia andũ aya. Thĩna wake ũkiuma akĩra Ngaisha, niĩ thĩinĩ wa kĩruka gitũ kĩa Manase nĩ ithuĩ anyinyi. Ona thĩinĩ wa gũciarwo nĩ niĩ kĩhinganda. Ũguo ndingĩhota. Ũguo ti Ngai ũtamekagĩra. Andũ arĩa mangĩahũthĩrirwo gwĩka menyararĩte na makehera. Gideon akorirwo ehithĩte, etereire Ngai arahũre araika mamarũĩrĩre. Na Ngai ndararekia, niwe arenda kũhũthĩra. Erire Gideon, go in your strength, you will crush the Midianites. No rĩu ithuĩ tũnyitaga gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarĩanĩria, tũkanyita mĩhothi tũkarĩa, ngatho tũkarĩa, first fruit tũkarĩa, tũgacoka tũkoimĩra mbere ya Ngai tũkoiga atĩrĩ, Ngai kinya mbia cia nyũmba, Ngai kinya ciana cukuru, Ngai tũgĩthĩnaga nĩkĩ? Kĩgongona kĩu ta gĩtarĩ Ngai gĩkuo. No nĩgetha kũhũthĩre rĩ, in your strength, Gideon erirwo, in your strength you will be the one to conquer for the Israel about the Midianites. In your strength. Ngai ndarĩ ũndũ areka kĩama atĩ mweterere handĩ mwĩre amũkĩrai atĩ ũinũke ũkore landlord nĩ arĩhirwo. No. Thank you Mr. Jagari Kongeni. Mr. Jagoria, no. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathi kũrathimwo ũrĩhage landlord even before time. Akamenya ũkĩmũ invite oke kanitha kwanyu nĩoĩ ndaroka atĩ nĩgetha abocwo nĩ Ngai gũkũrekera. Aroka kũjoin Ngai waku tondũ nĩ akũĩ. Praise the name of the Lord. How I pray that grace can be a revelation to us. Nĩgetha wĩhokeke, Ngai ndarĩ agwĩtia 100 akũhete 100. Agwĩtagia ciringi 10 harĩ 100 tondũ nĩyo 10%. Praise the name of the Lord. No ngĩkorwo atĩ ũrĩhagwo 60, 6 tu nĩ ruo, ona itikinyĩte 6 nĩ ruo kũruta. Ati ũrarora na boguo pay bill yakũria kino voice services cancel or said ugatengera gũkanja. Ũkarigwo ndaneana atia 6. Rĩu ĩkorwo nĩ ũratishwo nĩ 6,000 rĩ, 1,600,000 rĩ, no ũtũme 100,000 mau. Gĩtondũ harĩa 1,000,000 nĩ 100,000. Taroria mũriganĩtio ũbũrie, no ũtũme 100,000 ta mũtarĩria ũhoro wa 600. 600 no ũrekererie. Rĩu rĩ Ngai akaga gũkwĩhokera because you can't do it. You can't do it. Aikorwo 100,000, 10,000 iratũma ũthiũrũrũke makanitha marĩa mangĩ ũtarĩ watonya. Ũkĩroraga kana nĩ ũkũiganĩra kuo. Nĩgetha pastor tondũ aramenyire nĩ ũraheo 100,000 ndakambie gũgwĩciria 10 ciaku ciko. Iyo ngĩkĩheo 6,000,000 to ũgĩthomagire Tanganyika. Kana tiguo? Na gũkũ Kware, Mombasa. Kana tiguo? Ũkĩgeria kũndũ mũndũ atakũĩ. Nĩgetha waruta 100,000 ũgatambũrwo. No wĩ mũici wa 500. Rĩu Ngai ndangĩkũrathima tondũ Ngai wa gũkũ nowe wa Tanzania, nowe wa Kware, nowe wa America. Kana tiguo? So friends, I ask us, let us be exposed to the world of prosperity by being truthful to our God. In the giving, thrive in it, and you shall be the generous one. Praise God. Ngai arĩ tũrathimaga, tũkagega, na Ngai agatwĩka wega. Tondũ Ngai nĩ endaga andũ mahana ũguo. Amen. Rĩu nĩ tũgũkĩruta indo citũ, tũrũmĩrĩire premise yo ndagweta. Thĩinĩ wa M-Pesa itũ ya pay bill nĩ 57,116, 57,116. Ya gwĩtia account, andĩka hau identity. Tondũ nĩyo message ya ũmũthĩ. Atĩ niĩ ndĩrũrĩrĩ gũthure, ndĩrĩ mũndũ wa Ngai kũna, na niĩ rĩu ndĩ ambassador, na rĩu niĩ ndĩ ũtheri wa thĩ, na rĩu niĩ nĩ ngũhunjia tondũ kiugo kĩna hinya wa. Wandĩke tu hau identity. Ũcoke wĩkĩre amount na Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ egũgwĩka wega. Ũguo pay bill number nĩ 57,116, 57,116. No ũngĩkorwo nĩ ũra redeem pledge yaku ya development kana ino ya construction kana no wende kũheana, pay bill ya ũheani wa gwaka ĩkoragwo 247,247 nĩyo pay bill number, na nĩ free 247,247. Nayo account ya gwĩtia ũgekĩra 472,474,
472474 niyo account ya miako. Nimurarikana twina harabiro kamweli 14 mweli wena ya guthie na mbere ku develop sauti ya Mungu on, and all missions are on. Gutiri undu rarugama tondu twina Ngai. Praise the name of the Lord. Na riria mundu ena murigo ndakomaga na mehia makora mendete mundu tari no ndu areka. Wikorwo ndu na project ira guthumbura, mehia matire kuraihu nawe tondu mathaa ma mehia ni uri monaga. No riria we no ndu ureka, mehia mathaa ma mehia nduri ukoragwo kwa Ngai. Amen. Ukigio ni undu na Ngai ni mwihokeku. Uguo ni 472474 niyo account ya development. No gekorwo ndu mioi na we wa voice of God, mawe na problem. Rororia muriganitio murawe na gathina. Gugiakagwo guku na gukagurwo na gugekwo harambe ko kirutagari. Utangikorwo iwe wa cash. Korwo kaga ukugite cash. No ru na beo ni koragwo na arataku ni umeraga kwina wira wa Ngai urathi na mbere ukamapuru othe nigetha turute wira wa Jehova na Ngai ni eguturathima. Nigukienda kuhoya na aria mararuta tithe ciao, na aria mara redeem pledges ciao, na aria marauta first fruit kana thanksgiving. Rekei turugame na iguru ona aria matumite over the week nigetha twetie kirathimo kiu kia Ngai uria wiranagira na akahingia. Na Ngai uria mabataro maya turanengerire noe kwihokeka ni arakuona na noe gukuhingiria. Rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, thank you ni undu wa ngombo na ndungata ici Ngai. Mwathani maheanite kuma kiria umarathimeire. Mwathani ndahoya we Ngai mwene kigongona, Ngai witu mwene utonga na irathimo. Mwathani rora ndungata ici, rathima ngoro ciao na wira wa moko mao. Aya Mwathani ti akuheo ni akuheana, na nikio Mwathani marehokeka. Ndahoya aya Mwathani gutikanagie na mithenya yao ya kuheo. Reke aya Mwathani mature marehagirwo kadi cia gutuika guest of honor, tondu aya ni itonga cirehokwo ni Ngai to represent him thiini wa ritwa ria Jesu. Aria me biashara-ini umarathime, aria mandikitwo umarathime, na aria othe Mwathani Ngai witu na mahetwo ni ciana ciao Mwathani kana makarihwo kindu Mwathani umarathime. No hingurire ndungata icio ciothe mirango dirisha cia iguru ni ciugaga ni ukumahingurira, ucoke umahe ugiteri, indo ciao itikanorire. Marathime Ngai na matikana kue ngoro Mwathani ona mehererwo ni andu miturire-ini yao, ithenya riu matikana rione tondu riukaga ukarugama ithiini wa destiny yao. Aya Mwathani matikana tuike rejected, matikana uke Ngai witu ati marathagwo ni undu wa utonga wao. Aya ni arathime, ihiko ciao itikurundwo ni utonga Mwathani, miturire yao yogima wa mwiri ndi guthukio ni utonga. Aya ni marathime, they are great stewards in the kingdom of God. Matue kingdom financiers thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira iruta riao Ngai o haria mundu arugameire tithe kana redeem ya pledge yake kana Mwathani ali thanksgiving kana igongona araruta. I pray in the name of Jesus, Ngai witu reke rihetuke rikinye kuriwe tondu we niwe Ngai uria Mwathani twihokete na turongoragia. Amukira magongona maitu ma maruta ni undu wa Jesu Kristo twaheana na kwiyendera. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Rekei tukinyite mihothi itu na moko maitu wapendwa, na nigetha tumihoere mbere ya Ngai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, amukira mihothi itu Baba, utuge ndungata na ngombo ciaku na ndugano iria ciri cia kirima-ini kia Ngai. Mwathani ndukanareke twage thahabu na fedha tondu we niwe uciathaga. Ngoro citu nacio Mwathani uciharagiririe nigetha tutikanendane na utonga, no Mwathani twendage Ngai uria uheanaga utonga. Mwathani rathima andu ayo mehererie ciana, umehererie kiria giothe kiunuhaga thithino itu, ucoke umanyitithie kirathimo kia Ngai ni undu wa gukwirutira wira-ini waku na njira ya kwihokeka kiria uratuhe. Rathima kanitha wa Voice of God, tutikanainamirire ati tuthiage gwita andu matari ahonoku matuikage ageni a gitio. Mwathani thwe turi ageni a iganu, twihokere Ngai utonga. Reke maundu manene mekike, reke thi yukage gutucaria ni kuigua ngumo ya uria uhonokanagia thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhe Ngai no tunyitithanie na destiny help us, utunyitithanie na sponsorship Mwathani utwitanire nja wa bururi kundu guothe Ngai nigetha tuhingie cioneki cia Voice of God. Mwathani ikoria wikaga na aria magutuite mwihoko wao ni umarathimaga thiini wa Kristo Jesu. Amukira maruta maitu Ngai witu. Amen. Amen. Thank you. Mwathani aroturathima aria tuma na inywe thiini wa online, thiini wa Facebook live na thiini wa YouTube. May the Lord God bless you so much. Tugacamania na inywe rucio thinasara. Ngai amurathime na amwike wega. Okay, to appreciate our online followers. God bless you so much in the name of Jesus.
muthenya wa Wednesday nio muthenya uria thĩ itaga Valentine